Kwanowe Dikainga to hariwe Joya uji tikire Iene gwi hokete Nowe muteithio wakwa Wona mwigithio wakwa Udorerie thu ciakwa Wega wothe nĩ waku Wohani ũrimno waku Mwathani ndanyihĩrwo Njiyũria wega waku Jesu ndakwamũkĩra Wegithima kĩa muoyo Mweruka thĩinĩ wakwa Itĩa tene na tene Mweruka thĩinĩ wakwa Nginya tene na tene. Thank you. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe Geithio gweko niranyona wega geithia wega uguo na ikondo hithaga ithitu njegeke mundu ya guoko uguo geithio songe high-five mwire Ngai ni akwendetwo na kuhana uguo wona mundu tarakwariria uthame ucio ti mundu mwega uthii ikare he mundu mwega mungiikarania nake igongona-ini ni akugeithia murio hana atia aikone ona te kihiko-ini murie kihiko kiragutwara atia gutire kundu egugutwara murie kora mwetigira mwire atiriri mwire ona ngo nĩ ngũhete gĩtĩo ndiragwĩtigĩra matinĩra bishop nĩ ũkuona ũrĩa ũkuona nĩwageithio nĩ neighbor waku mũndũ wageithio nĩ neighbor guoko igũrũ waĩko nĩ akũgeithia oneo oya wega ũguo na nĩgetha njĩtĩkie nĩ akũgeithia nyita guoko gwake ũguo igũrũ oya guoko nĩgetha njĩtĩkie mũraranĩria oya ũguo mwegeke na gũkũ kũngĩ egeka mũtumia wene nĩ ũkuona ũrĩa ũkuonio ũkũhũrwo ngundi ona kwĩna mathiko na no tũrĩthikana hau nĩ hega. My bishop na atungatiri twina Reverend Martin na mutungatiri mwene misheni ino na leaders na CEO wa Promito Jimmy na ndona twina mheshimiwa kumoro kule Nairobi karibu sana na family ya itha wa Shira niguo na itha wa Shira niguo na wa Shira niguo na Macharia na Kariuki ni ndamuona na niguo na wa Karitu guku na nĩnguona Karitũ nĩnguona Kahũni nĩnguona Buda na andũ arĩa othe moimĩte kũrĩa mwena wa Mũrang'a na andũ arĩa othe a gũkũ Mwea na arĩa mokire ona matetĩtwo na arĩa othe mahĩtũka rĩngĩ ndekũmenya nĩkĩ gĩgũthiaga na mbere eĩra aingĩre nĩngwenda kũmũgeithia na ngeithi cia Mwathani witũ Jesũ Kristo mũrĩega Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe ha marĩtwa makwa nĩnjĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja chairman witũ wa Baratha sorry nĩndariganĩrwo nĩ chairman na twĩna Njũkĩ na nĩngwenda kũmũgeithia cia wendo wa Mwathani mũrĩega Ngai no amũmenyereire no mwĩyũmĩtie oguo tũgũikara tondũ nĩguo Ngai abangĩte njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja na wĩra wakwa nĩ wa gũtangatha nĩndutaga wĩra kũrĩa gwa Kameme tabarĩra ĩtagwo atĩa Bishop no igua maiga ndĩ mwaganu aya othe nĩ andũ aganu twĩ hamwe tũrĩ ithuothe ũguo ona inyuĩ nĩ mwĩroragĩra mũtirĩ na ithako mũthenya wa Sunday mũkorwo mũhoreire hau ũguo nĩ mwakenio nĩ kuona mũrona hana atĩa gacunguruma niĩ kũringana na ũrĩa Bishop njũmbĩtwo ndiũmbĩtwo gũikara thĩ ndiĩ nyũmbĩtwo gũikara ngĩruta rĩu ko wahota mathiko-inĩ manini aca nĩ ndĩrahe andũ itĩ ũguo nĩgetha tũhote kũbanga nake Jimmy ngamũbanga hau nĩgetha akorwo akĩbanga andũ acio na ũhoro ũcio nĩ mwega nĩ tondũ wa tha cia Ngai ona nĩ ndĩ mĩtambo ĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MCTV ĩkoragwo YouTube na kũu nĩ ndutaga wĩra ha kũhonoka ndio mũhonoku although ndingĩgĩtarwo andũ arĩa ahonoku mũno tondũ ũhonokio wakwa na wa Bishop no wĩkĩrwo kĩrathi kĩmwe Bishop no ingate ngoma niĩ ndingĩingata ingĩona ikĩingatwo nĩ kũra ingĩũra wanyita de mũndũ ũngĩthiĩ handũ taraha ũguo rĩu nyone mũndũ rĩngĩ nĩ athiĩ njĩra ĩrĩa tagĩrĩire ngamwĩra ikare na njĩra ĩrĩa njega
wa mbere ni ngwenda kuya mweke uyu kunyita ugeni andu aria maratwirorera thaa ici twi live TV ni ya Gogo wa Karanja MC TV na my Lord Bishop ha twina andu makiria makiri na makiri maratwirorera muthenya umuthi mutikirurira karuyo nani jigue wega riu koguo era ucio ungi ikarata mundu ungi yo TV ni mwire ikarata mundu ungi yo TV ni oni guthe hau ti hega wakwa ndikwenda kwaria maingi muno wa mbere ni kwenda kwamba kurehe ndumiri yakwa ya macakaya kuri itha wa Shira na Macharia na Kariuki in the extension wa Karitu na mundu gwitwo Karitu na Kahuni ndimarehere ndumiri yakwa ya macakaya ni gutigwo ni mamu wao ni gutigwo ni mutumia wake na ni gutigwo ni mwana wake na sister yake. Gikuo ti kindu kihuthu ni kindu gitihangagia andu ingi muno ngoro na ikorwo hena mundu nani ngoretwo ngigwa ndina kieha muno ni tondu wa gikuo kia mutumia uyu hurukite haha ni ona ni ni hutitio ni tondu wa irimu ni kimoi na nitukote tugithite nake gathabari oro nake ni gwenda ona andu aria maratwirorera ati muoyo ni wa Ngai na we nowe wina rutha rwa kuoya na kunina na maitu ni arathiite wega na ginya haria mwathani aronire amuhuruki wa Shira ni gwenda gucokeria ngatho wa Shira na Masha na Kariuki maratura kuria thibitari ona itha wa Shira na ndina mutumia ucio to ni arari na ruo ruingi muno turahoya goro muthenya umwe Ngai ahonie mundu gwetwo wa irimu na hindi iria Ngai aronire uria ngimuhonia thutha wa ukorwo arwarite to ni wega gutangatha haha cancer makiria ya miaka 10 ni muoyo uria murimu ucio utigaga weka andu aya ni akurutirwo ngufia Ngai witu aturia murathimite muri andu agoro ginya ndagika ya mwisho keri ni kumomiriria na ndimere ati Ngai aronire eke uria na riu maitu witu ni arikitie kuhuruka ni athiite ndimwe wa aria metikitie horo wigie ati andu aria mahurukaga Ngai ni amahega na opportunity ya gutuonaga na gutuhoera. Catholic faith yugaga atiriri wa Shira that nitwagia na an angel in heaven uri uri koragwo agituhoera. You have your mother and ni arithia na mbere ukorwo akimuhoera aikarite kuu uguo no ngithikiria andu aria Catholic tuhoya ruthario tugaga nigukugeithia Maria muiyure ni wega mwathani ari nawe we uri murathime kuri aka othe ona Yesu muciara wa nda yaku ni murathime Maria mutheru nyina wa Ngai utuhoere niguo tikumuhoya twamuhoya utuhoere. So I'm sure your mother will be praying for you na ni ekwenda kuona aria mugo progress kuma hau uguo na mote guthie na mbere na uhoro ucio ni gukorwo wi mwega. Itha wa Shiro nawe ni watigwo ni mwendwa waku ndie ndatigwo ni mwendwa wakwa no hindi ndatigitwo ni muhiki twari ndugu no ndu ucio ni wahinyiriirie muno and I can imagine aikorwo muhiki ucio twari ndugu Bishop ukanjitikira ngomburaga mamwe tondu riu ni nyendaragia ma aikorwo ucio twari ndugu what about a wife titukuona itha wa Shira ni muhutie na njira nditu muno. Itha wa Shira wiyumiririe thiine wa mwathani na no gutwikania na ka mwisho fito ndikwenda kwaria maingi nituguthika maitu muthi but wa Shira and Kariuki and Masha kirigiriro kianyu tutiguthika tondu Ngai hamwe na inyui. Number 2 ni mwatigirwo baba wanyu na baba wanyu niwe ekumukinyukiria hau hangi na ni njui Ngai ni ekumurathima na mwike wega no hena kaundu ingiuga haha karehe ni njendaga gwakania mwaki Jimmy ndimwire wa Shira and Kariuki and Macharia because ya mamu wanyu ni yahuruka na baba wanyu eho riu ni mwatigirwo your dad. Take care of your father mumumenyerere mutekuingirira maisha make hau ni hega ni murigwo tandiraria tande na hakiri njega ithe hau ti hega mumumenyerere and na ni ekumurathima na hindi ya mukaigwa maundu ma murituhira. I'm advising you wa Shira and Macharia and Kariuki mugathi he muthuri uria muturie maru mumwire dad bless us ndaigo uguo ni tondu ndagite wira gwa kahinda ka miaka mingi muno na ngiona ni njagite wira kahinda kanene ngiigwa ni kuri kirathimo kia muciari ngithio gwitu mucii ngituria maru aciari akwa makinjigirira moko ndianinire mweri umwe itarutite wira Inoro ndamurehera kibindi getagwo unduire witu aciari ni mari kirathimo nio ndiraria wega na tondu ndikwenda kwaria maingi muno ni tondu wa interest of time tumite kuria Murang'a na kundu ngurani na guku kwina ageni mwimite kundu ngurani na jua wa Shira akona wageni wote ambao wamekuja Jesia wa Shira Oza
Oza. Bishop Oza ni kuga Ngai witu arwambarario. So ningetaka msimame mahali mlipo. We want to appreciate you wherever you are. Jeshi ya Wachira, Macharia na Kariuki mko wapi? Nimeona mko hapa, mko wengi sana. We really need to appreciate you guys. Mko wapi? Na waona wako pale, wako wengi sana. Wachira na Macharia simameni, hawa wamewaleta. Na nginya mwena mheshimiwa wanyu na ngime kuri uguo farafara. Niki itumarigithirie karuhi kagi. Thank you. Nije mheshimiwa, you are going to speak on behalf of them. Na maybe mheshimiwa ukoro haha nigetha wari handu-ini ha gikundi kiu giothe kia rugama. Tondu we niwe ukire nao. Wapi makofi ya mheshimiwa? Karibu sana. MC, kanitha, family, na arata, na mundu wothe uranjigua. Ngai ni mwega na hindi ciothe. Hari maritwa ni Onesmus Muriuki. Gwitu mucii no haha Kirinyaga. Nie nyumite mwena uyu wa Ndia, handu hetagwo Kibingoti, haria muguraga marigo. Njuge andu a Kirinyaga ni turwaga kana tiguo. So wako wa mbere ni kurehera mbirambi ciakwa hari family ino ya kina Wachira na arata aria othe me haha. Njuge Ngai ekite kwenda gwake otoguo MC atwira gutire kindu kiri ruo ta kurekani na mundu muturainie nake kana tiguo. Njuge ithuĩ twita family ya Bahati, ona ithuĩ kũrĩa tumĩte Bahati, ona ithuĩ kũrĩa no tuzĩte mũciari. Na ũngĩenda kũmenya mũndũ rĩ, ũyũ ararĩ mũciari. Maica marĩa arerete ciana ici ciake Mr. Wachira, Macha na Kariuki, mũngĩmona, ũngĩona mwanake wa rika rĩrĩ, wone nĩma arata aya moka mamũrehete kũrĩ handũ onao makorwo matũnyitĩrĩire twĩ kũrĩa Nairobi. Njuge ndĩ haha niĩ ndĩ mheshimiwa harĩa Bahati, no ndithurĩtwo nĩ gĩtĩ ndĩrahoya. Ona 2022 ndarĩ o kuo, no anake aya njuge ndĩ na Mr. Wachira 2022 rĩrĩa ndarĩ kũrĩa kĩwanja twatũire nake na nĩ twahoyaga gĩtĩ. Na Wachira njuge ĩno nĩ ndume, na njuge ndandĩ mwanake ũyũ watigĩrwo, ithuĩ ona ithuĩ nĩ tũkũmũrora. Twĩ mbere ya kanitha haha nĩ njũĩ andũ nĩ meragwo, andũ nĩ megũtindaga mauga maũndũ maingĩ na promises nĩ cikũheanwo. Andũ makiuga tutafanya, tutatenda, tutafanya lile na lingine. No kĩrĩa njũĩ, harĩa aya matigwo ni watu wanajua kujitafutia, na tukirudi hata kule tutashirikiana nao. Lile ndawaachia ni mjipe nguvu. Njuge mwena ũrĩa tũrĩ twacoka na huko Kirinyaga, niĩ ndarũgama ndĩ mwana siasa, no siasa ndigwĩka. No nĩ njũĩ ithuothe tũrĩ ahinyĩrĩrie. Harĩ ihoya tũrahoya mũno, harĩa mũgũtuona tũrĩ anake harĩa tũgũthiĩ, tunaomba nyinyi kama wazazi tushikilieni. Mkitulea mlituambia kesho ni yetu, na kesho yetu sasa imefika. Tunaomba zaidi, mkisikia tumeanza kusema ni one time, tufuateni tafadhalini. Muona harĩa tuoka twarũgama, harĩa wona mwana waku nĩ arũgama, kĩrĩa arahoya wĩ mũciari mũnengere, tondũ na MC nĩ atwĩra mzazi yako na baraka, na nĩ twĩ nĩ inyuĩ mũngĩtũrathima. So tũgĩcoka kũrĩa Bahati nĩ tũgũtũma ngeithi cianyu, nĩ inyuĩ mũgũkũ mũthi na mbere gũtũhoera. Ngai wa muoyo amũrathime. Thank you. Tumuhurire ruhi rwega. Mheshimiwa, thank you very much and we wish you the best. Ukirugama giti nyina nini ndugamite gwakwo riri ndagwa ngome. Na no wega de kurugama to kurugama. Mheshimiwa, we wish you the best. No nyitirire ciana icio Wachira ni Kariuki ni Macharia mote kunyitana mote guthi na mbere. Twina andu maimite kuria Murang'a, kuria kwa Wakaritu na tukite turi ithuothe. On behalf of them, kwina muthuri tuhete gitio muno gwitwo wa Maguta ndukioro haha. Muthuri we tuhete gitio ni single. Ndiramurika ni ekwenda mundu ariga ndekwenda mundu. Ndiramuria ndagioke gwitwo mami na ni single ararega. Riu we mutiona ta tuhanaine inyui. Karibu sana man of God. Mwathani agocwo. Njetwo wa Maguta, njĩtagwo Stanley Maina wa Maguta. Mwega na ndĩ mũhonoku. Jesu nĩ mwathani na mũhonokia wakwa. Njũkĩte
gũka kugĩra Wairimu ũhoro wa mũciĩ kuma hakwa gũtirĩ handũ ngũhĩtũka mũciĩ ũngĩ, koguo nĩ kũhĩtũka bara gũtonya kwao, koguo ndĩmũĩ nginya tene, ona hĩndĩ ĩno no ndĩramũĩ, tiga nĩ kahinda gaka tũtarakoretwo tuonanĩte. Nĩ wega nĩ ndĩrakena ndakinya gũkũ, rĩrĩa nginyire gũkũ mũndũ athiaga kũndũ akona, arora ũguo nĩ ndĩrona na ngona Wairimu kana bamĩrĩ ĩrĩa okire nĩ bamĩrĩ ĩyo nyene, nĩ ũndũ nĩ magĩire rũmwe nao, na rĩu marĩ gũkũ marĩ kwao mũno mũno mũno. Ona ciana ici cia Wairimu rĩu tũrĩ nao gwitũ, niĩ hana ndĩ guka wao niĩ, tondũ guka wao nĩ mũrũ wa baba, neighbor ũrĩ hakuhĩ mũno close. Nĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ, nĩ wega nĩ ũndũ wa inyuĩ mũkĩte, tondũ korwo mũndũ nĩ atuĩke nĩ akũrehwo na kwage mũndũ gũkũ rĩ, arehwo nĩ andũ acio magũkũmũkuĩte na ngari rĩ, kuonekaga ũcio matiaine na andũ acio, ona ti ta mũgeni angĩtwo kĩthũ, nĩ thũ yao. Nĩ ndona Wairimu ndokire gũkũ atuĩke thũ, nĩ okire agĩtukania na andũ arĩa marĩ kuo, na ũguo nĩguo twagĩrĩire gũtũra tũgĩthiaga. Nĩ wega nĩ ũndũ ũguo mũkĩte, ona ndacokia ngatho nĩ kuona ũrĩa andũ mokĩte gĩikaro gĩkĩ, ona kuma harĩa nyingĩrĩire no nguonaga andũ, na ndambĩrĩria kuona na ndacoka gũka kĩharo haha tũrĩ, na ndona ũguo Wairimu okire o kũrĩa kwamwagĩrĩire, na nĩ wega Ngai arorathima ciana icio cia Wairimu na mũthuri wa Wairimu ũrĩa tũramenyanire nake mũthenya ũngĩ na ndĩraigua ngĩkena. Gwitũ nĩ kũu mũraigua gwetwo Thũita, nĩkuo itũũra rĩakwa, na nĩkuo tũkoragwo nginya na nyina wa Wairimu, na rĩu koguo nĩ ndacokia ngatho nĩ ũndũ ũguo ndona. Ona inyuĩ mũkĩte nĩ ndamwĩra Ngai aromũrathima, tũrĩ hamwe na inyuĩ, Mwathani agocwo. Thank you. Nĩkĩo tũhoro wa maguta rũgĩrĩ wega. Thank you. Hena mũtumia ndĩrona akĩamba rũgũ rĩrĩa njugire wa maguta nĩ cingũ araikara ũguo. Wĩbange Ngai arĩ okuo. Ngai gũtirĩ njĩra atangĩgera. No ũkorwo tũrokire mathiko Ngai akũreheire mũthuri. Ĩtĩkia Ngai ũtigane na thĩna ndarĩ ithako. Ndikwenda gũikara haha mũtungatĩri, no ndona athuri ta arĩo mari aingĩ haha mũno. Nĩngwenda kũ request cia nawe ũgwete o ndagĩka oro ĩmwe tu, tondũ ndikwenda gũikara haha. Just a minute. Pressure. Mũrĩega. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Pressure wa rũgũrũ wa Maina, na nĩ nyenda Kristo. Niĩ na Wairimu twĩ cousin, wa Karitũ nĩ mami mũnini. Na Wairimu nĩ tũmũĩ, nĩ mwana tũreretwo nake, nĩ mũirĩtu ũkũrĩte wega, na kinya rĩrĩa akinyire wa gũka na gũkũ na akĩamũkĩrwo nĩ ithe wa Wachira, na agĩtũnyitĩra mũirĩtu ũcio wega, na magĩkĩgĩa ciana njega na ciana itũro na ciana ciĩna itĩo, ciana ndereku wega. Ngai nĩ wega, ona nĩ ihinda rĩu aratũhete Wairimu, nĩ tondũ Wairimu nĩ arakĩrĩ na ruo, na Ngai aragĩkinyia hĩndĩ. Ũgoci na ngumo icokerere Ngai. Rathimwoi. Thank you, mũhoro wega. And finally, nĩngwenda nyina akĩũria ũkĩoro haha. Just a minute, on behalf of us all, nĩgetha tuthiĩ hau hangĩ. A minute. House of Clergy na ageni arĩa othe mokĩte na ithuĩ tumĩte Mũrang'a na andũ a Kĩrĩnyaga, Mwathani arogocwo. Ndetwo nyina wa kĩũria no nĩ ndĩrĩtwa, njĩtagwo Grace wa Kanyua Mwangi arĩ harĩa. Mbere nĩ kwĩra Ngai witũ nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtũhotithia gũkinya gũkũ. Njuge Wairimu kana njarie ũhoro wa nyina wa Wairimu, nĩwe tũkoretwo tũrĩ nake mũno, nĩ tũtwaranĩte thabarĩ nake, na no ngoretwo njũĩ Wairimu na korwo nĩ okire gũkũ kũraihu, na no ngoretwo njũĩ ona ciana cia nyina wa Karitũ. Ingĩenda kuga ũhoro wa Wairimu, mũthuri wake wĩtĩkĩre kũmĩrĩria thĩinĩ wa Mwathani, toguo aria aingĩ mauga, na ciana ũmenye atĩ Ngai ekĩte ũrĩa onete nĩguo wagĩrĩire. Ũrĩa mũnene nĩ thutha ũyũ kũgĩa thayũ na kwĩruta mũno maũndũ maingĩ marĩa mangĩkorwo mahĩtũkĩire mũtũrĩre-inĩ witũ kũgerera gĩkuũ kĩa nyina wa Wachira. Nĩ kwĩruta tũreruta o mũndũ ihithenya rĩake, athiĩ agĩthomaga
na muturire ni ugutuhuthira. Mwathani arogocwo. Thank you tumahura rwiri wega. Thank you very much. Gwiciria tutigwaria muno makiria ya hau no guthi na mbe na kumiriria family na tuthi na mbe na kwiyumiriria once again Wachira and Macharia and Kariuki mwiyumiririe na mote kurwa bara. Muturire ndukorogo wi muhuthu Wachira. No nginya ugokira ukarwa na muturire na especially muturire turutaga taru nie bara iria ndwaga oro muthenya Wachira. Bara iria turwaga oro muthenya tondu mandiko moigaga nigetha njikare thi ati kuona ati nituthiurukirio ni gikundi kia ira ingi rekei tuhitahitane kihitahitano-ini giki tutengere na turwe bara tucuthirie Jesu Kristo uria niwe mwambiriria na mwitikia murikiria wa witikia witu uria ni tondu wa kumenya kiria igite ni umiririe kumenwo kurumwo na kunyarirwo riu aikaire guoko-ini kwa urio kwa Ngai the kihoti othe ni tondu wa kumiriria gukorwo maundu macio mothe mwiyumirie thiini wa Mwathani. We are praying for you na kwina andu ingi muno ha maramuhoera na ni mugutwikania thiini wa kiriti giki. Riu akaidindi gaka ni ngwenda gwita Jimmy nake ukioro haha ugwete miariro minini na uria ngiye gukuhotithia ni njui ni huthagirwo ni roho uria roho angikwira wire kanitha noguo gwika. Karibu sana mheshimiwa Jimmy Kagoni, tumpigie makofi. Karibu sana. Thank you Mono MC. My Lord Bishop, the Vicar in charge wa parish ino, Reverend Kiura, mutungatiri wakwa kuma kuria St. Peter's Gaitheri ya itha wa Shira na muhirega wanyu inyuothe gikundi kia Bahati welfare aria munyitanagira guku arata a Wachira aria maumite kuria Bahati ageni aria maumire kuria gwitu Muranga Gathukeini Gaitheri na thuita eyothe ona andu aguku andu aria marehete ithe Wachira kuma kwa mwena wa Eldoret aria murutaga nao wira kuria mwena wa Eldoret na andu othe ni kwenda kumugeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Muriega ringi Mwathani agocwo twikanie uguo tugeithanie cia rera-ini haria hothe mundu angiri Mwathani agocwo na no tuge orote ona riu Wairimu ahurukite Ngai ni mwega na hindi ciothe ona riu nyina Wachira ahurukite no tuge uguo. My Lord Bishop ni ngwenda kwihoya ona ko ni ngwigweta wega tondu ndi haha nugamite na ngobia ta ithatu kana ngobia ta inya na ndikwenda kuriganirwo ni imwe oro na imwe yacio. My Lord Bishop ni ngwenda kwihoya nyonanie andu aria tumire nao kuria Muranga, nyonanie andu aria tumire nao kuria Muranga nigetha mumamenye matongoretio hana ta ndamba kurugamirira andu aria othe maumite kuria matongoretio ni nyina wa Wairimu witagwo nyina wa Karitu. Andu aria othe maumite ku please aikorwo ni umire kuria Muranga ni njui ni kwaria amwe itikirai kurugama na wa Karitu ni ngwenda ukuhiriria haha uguo na iru aku aiganona na ciana ciaku Karitu Kahuni inyuĩ no muke haha wa Karitu ka haha uguo cikwari guku mwarĩ wa now. My Lord Bishop andu acio othe marugama mutungatiri witu andu acio othe tumire kuria mwena wa Muranga kundu gwitagwo Gaitheri Gathukeini na tukite uguo ithe Wachira nigetha umenye ati turi aingi na ati tutiranogetio ni Wairimu nikio tukite guka ati riu ona akorwo ni atwikire wa guku nikio tukite kumumagaria nginyagia ndagika-ini ya mwisho. Ikarai ithe acio angi tutigwaya mari haha hau rugano-ini etwo andu aria maciaranĩirwo na mundu ugwitwo no uyu niwe mamu wa Wairimu tumwitaga nyina wa Karitu na niguo ikaine. Uyu niwe nyina wa Karitu na niwe mamu wa Wairimu niwe ciarite muiritu uria turahurukia umuthi na njira nguhi niwe cucu wa Wachira na aya nio nao maciaranĩirwo na mundu ugwitwo Wairimu. Haha twina mundu ugwitwo Karitu na haha twina mundu ugwitwo Kahuni na hari na mwari wa nyina eri na ndirero mari guku na wale maciaranĩirwo na mundu ugwitwo Wairimu
baba wao nĩ ahurũkire mĩaka ya tene, mĩaka mĩingĩ nĩ ahurũkire, rĩu aya matigĩtwo ũguo na mwarĩ wa nyina arakĩrĩ hamwe nao, bamĩrĩ ĩyo ĩgakorwo ĩhana ũguo. Ikarai thĩ. Nĩ marehetwo, toguo ndagweta, nĩ andũ arĩa mangĩta mũtumia ũyũ, arĩa mangĩmwĩta mũiru, na nĩ mekũrũgamĩte haha, arĩa mahikĩtio nĩ baba we mũnini kana mũkũrũ wa Wairimũ ũyũ ũrĩ haha. Twagweta ũguo, my Lord Bishop, nĩngwenda kũ request Wachira na Machaa na Kariuki, please ĩtĩkarai gũka haha. Machaa, Kariuki. Rĩu na inyuĩ andũ a kũrĩa gwitũ, andũ a Gaitheri, no mũkorwo mũtacemanĩtie na anake aya. Anake aya nĩo ciana cia ithe wa Wachira na Wairimũ, mũnjĩtĩkĩrie ndĩmwĩtie ũguo nĩgetha tũnyitane. Ũyũ nĩwe mũkũrũ etagwo Anthony Wachira, na arĩ na mĩaka 30, ĩrathi 31. Ũyũ nĩwe wa kerĩ etagwo Machaa, na Machaa nĩwe ũtuĩtwo gwitũ, nĩ mũkunĩ, nĩwe ũtuĩtwo gwitũ. Ũyũ nĩwe ũretwo bundi kana Kariuki kana Eriki, na nĩwe kĩhinganda. Na anake aya ti mũnini, nĩ kamwĩrĩ arĩ nako kega, tondũ arĩ na mĩaka 25. Aigua ũyũ 30 plus. Aya othe ithe wa Wachira takuhĩrĩria haha ũguo kindly. Rĩu andũ a kũrĩa gwitũ, ĩno ũguo, reke njehere ũguo nĩgetha mbica ĩyo hũrwo ĩrĩke. Ĩyo nĩyo bamĩrĩ ya mũndũ ũgwĩtwo ithe wa Wachira na nyina wa Wachira, mahana ũguo marĩkĩte. Ũguo akari tũngĩrũthĩrĩria, thakame yaku ĩ handũ haha, nderwo ũrũgame harĩa ũhũrwo kabica kau tondũ gũkinyĩte. Karitũ nĩngwenda mũmenye rĩu aya nĩ andũ anyu. Rũgama ho nawe mwena kahũni, cikwarĩ gũkũ na Wangari. Rĩu mahana ũguo, andũ a kũrĩa gwitũ nĩngwenda mũmenyage andũ aya nĩ athoni aitũ, na nginyagia ithe wa Wachira nĩ aracokirie aroka gwitũ mũthenya wa Monday mena athuri, na maroka gwĩkĩra mũhũri atĩ o ũrĩa 1992 kwahanĩkĩte makĩoya mũirĩtu witũ aroka arahũra mũhũri, arauga oro na rĩu nĩ wake. Ũguo tũtirĩ gũkũ kĩmahĩtia, tũrĩ gũkũ kũrehe ta thoni, gũka gwa thoni aya nĩgetha tũke tumagarie mũirĩtu witũ agĩũka kũhurũka. Nĩguo katigwo akaritũ. Thank you very much. Ikarai thĩ rĩu. My Lord Bishop, niĩ tũciarĩtwo kũmwe na mũirĩtu ũyũ, nyina wa Wachira, na ti mũirĩtu nĩ mũtumia tondũ akĩrĩ na mĩaka 53, mĩaka ĩrĩa tũrahetwo nĩ Ngai gũikarania nake, na nĩ akĩhikire mĩaka ĩyo ya gatene mũno makĩria. Gũcemania wega rĩu tũkaria ũrĩa kuma rĩrĩa athire, nĩ rĩrĩa twarĩ na kũhingũra nyũmba kwa nyina wa Karitũ, tondũ we mwenyewe nĩ okĩte, na hau nĩho twamenyanĩire my Lord Bishop wega. Akĩnjĩra niĩ akorwo nĩ ũiguaga mũciĩ ũyũ ũgĩtwo Wairimũ, Wairimũ nĩ niĩ. Thutha ũcio nĩ tũgacokire rĩu tũgĩcemania mũno na tũkĩaria mũno na tũkĩaria mũno, na tũgagĩkorwo na maũndũ maingĩ mũno. Aingĩ anyu nĩ njũĩ mwanaigua tũkĩaria ũhoro wa taitũ ya mũgũnda, ĩgetio ĩgacoka ĩkoneka ĩkage ĩkoneka ĩgacoka. No nyende gũconfirm haha atĩ taitũ nĩ yonekire, my Lord Bishop, na taitũ ĩna nyina wa Karitũ, na nĩ augire nĩ akũmenya harĩa ekũmĩiga, na mũndũ gwĩtwo nyina wa Wachira no kũmĩiga nake amĩigĩte wega, tondũ aigaga mũndũ gwĩtwo Karitũ na mũndũ gwĩtwo Kahũni hĩndĩ ĩyo matingĩahotire kũmĩiga wega.
ũgwethaga mũndũ ũngĩiga wega nake nyina wa Shira akiugaga atĩ ona mũirĩtu ũrĩa augaga nĩ Mũgĩkũyũ ũtarĩkirie augaga ona mũirĩtu ũrĩa mũkũrũ no ta kĩhĩ kĩrĩa gĩkũrũ na kĩhĩ gĩkũrũ kĩragwo no ta ithe ũguo augaga oro nake arutaga wĩra ũrĩa gakorwo nĩ kĩmwana kĩrĩa gĩkũrũ kĩngĩakire atĩa kĩngĩarutire rĩu ũhoro ũcio nĩũcokete na ũgacoka ũgathondekwo ndĩragweta ũguo tondũ tiga andũ arĩa tũkĩte mathiko mũthenya wa ũmũthĩ tũrĩ aingĩ mũno nginyagia karibu sana Simon karibu sana ũyũ nĩ mũrata witũ wa bamĩrĩ ĩno ndĩragweta ũguo tondũ tiga andũ arĩa tũkĩte mathiko mũthenya wa ũmũthĩ kwĩna andũ angĩ makiri na makiri moĩ wa irimũ na njĩra nene mũno makĩria na moĩ wa Shira aya na moĩ Macha moĩ ithe wa moĩ Kariũki na ithe wa Shira na moĩ na njĩra nene mũno tondũ ithuĩ kũgerera tabarĩra tũheagwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ngũgũ wa Karanja nĩ twaragia gũkũ ng'enda-inĩ maũndũ maingĩ mũno na nĩ twĩkaga maũndũ maingĩ mũno na tũgĩka maũndũ macio tũkĩarĩrĩria o maũndũ ma gũtũma tũthome na tũthiĩ na mbere na andũ merute na marĩa mothe twĩkaga nĩ twagĩire bamĩrĩ nene mũno ĩkoragwo kũrĩa online ndagĩka-inĩ ĩno ndĩramwarĩria kwĩna andũ kuma Germany kwĩna andũ kuma America kwĩna andũ kuma kwĩna andũ kuma Saudi Arabia kwĩna andũ kuma thĩ yothe harĩa yarũma nginyagia gũkũ bũrũri-inĩ witũ kwĩna andũ mũno my Lord Bishop aingĩ mũno mararũmĩrĩra makĩenda kũmenya ũhoro ũyũ rĩrĩa twanyitire ndũmĩrĩri ya mũndũ ũgwĩtwo Wairimũ nĩ ahurũka na nĩ ngũcoka hau thutha kidogo no nĩ ngwenda kũgweta rĩrĩa twanyitire ndũmĩrĩri ya mũndũ ũgwĩtwo Wairimũ nĩ ahurũka nĩ twaheire mũndũ ũgwĩtwo wa Shira na Kariũki mweke wa gũka gũcakaya mamu wao tondũ wa rĩera-inĩ makoretwo makĩrũmĩrĩra ũhoro ũcio mũno na wa Shira Kariũki magĩũka macari na gũkũ mena baba wao na magĩũka na makĩgĩa mweke wa gũcakaya mamu wao makĩgeria kũririkana ciĩko ciake mũtũrĩre wao na ũrĩa marerete thutha ũcio mũndũ ũgwĩtwo ithe wa Shira nake nĩ acokete agoka mĩtambo-inĩ na agoka nake agoka agacakaya mũtumia wake mũtũrĩre wao na ũrĩa makoretwo maikaranĩtie thutha ũcio wa Karitũ gũtirĩ mũndũ ũtagĩte mweke wa gũkorwo ũkĩte thĩinĩ wa tabarĩra icio citũ agoka agacakaya kũringana na ũrĩa oĩ mũndũ ũgwĩtwo Wairimũ na mũtumia ũyũ kuma rĩrĩa arwarire wĩra ũrĩa ũrutĩtwo na ndaigua nginyagia Charity wa gũkũ akĩgweta atĩ oro nao mana participate harambĩ ciana kũu mbere metĩte gũka gwĩtĩka ithe wa nĩ ũndũ wa mũrigo ũrĩa angĩkorwo arĩ naguo wa ndwari oho kwata gũkorwo gũkũ kũrĩ mũndũ wanaikĩrĩria ciringi yake mbeca ciake nĩgetha mũndũ ũgwĩtwo nyina wa Shira kuma 2012 tũraria ũhoro wa mĩaka 14 arĩ mũrũ agathiĩ acokeretie ũguo thutha ũyũ harĩa aracokire rĩu kũhoterwo mũno mũno nĩ mũrimũ harĩa handĩkĩtwo harĩa rũgano-inĩ atĩ nĩ araikarire thibitarĩ mĩeri 4 na thikũ cigana ũna araikarire aumĩte kũrĩa Eldoret kũrĩa athiĩte kwa mũthuriwe aumĩte kũrĩa Eldoret kũrĩa nakuo athondeketwo na agĩthĩnjwo nginyagia nyondo yake ya kerĩ kũrĩa gwĩtagwo nĩ Moi Referral agĩthondekerwo kuo agĩcoka agĩũka gũkũ arĩ kũrĩa aroragwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Macha na baba wao tondũ nĩo marĩ nakuo rĩrĩa arokire Nairobi rĩu araroragwo nĩ mwanake ũyũ wake ũgwĩtwo wa Shira na mũndũ ũgwĩtwo Kariũki my Lord Bishop mwanake ũyũ ũgwĩtwo wa Shira nĩ arutĩte wĩra mũnene mũno mwanake ũrĩa mũkũrũ mũciĩ ũcio gũkorwo agĩsupport mamu wao na njĩra nene mũno na arutaga wĩra wa taxi wa Uber onakorwo ngari yake nĩ ĩrĩgĩte kuoywo nĩ mũndũ na atunywo ngari yake rĩu arakorwo ndararĩ na ngari no nĩ arutĩte wĩra mũnene mũno aratũheire karũgano gake kũrĩa makoretwo magĩteithania na mũrũ wa nyina agatigĩra mũrũ wa nyina kawĩra nĩgetha we ahote kuona ndagĩka ya gũka tondũ baba wa nake arĩ na kũrĩa kũnene nĩgetha ahote gũka kwa tendi mamu wao mĩeri ĩna na thikũ cigana ũna athiaga every day rũcinĩ thaa 7 na hihi hwaĩ-inĩ gũthiĩ gũtigĩrĩra nĩ atuĩka nĩ athondekwo ona ndagĩka-inĩ ya mũico rĩrĩa thibitarĩ yahũragĩra baba wao thimũ baba wao akĩmera arĩ kũnene agĩetha tata wao wĩ harĩa tarũgama anti tondũ nĩ ararutĩra wĩra mũnene
mutumia uyu my lord bishop ni sister ithe wa Shira na niwe wahurire thimu hindi imwe akinjira ni njukire thibitari muthenya wa umuthi no ukite kurora mwari wa nyina kana ndikimwite mutu ni mwari wa nyina tondu akihikitio agiuka kumurora nigetha atigire ati ni atungatwo ari kuria Kenyatta atigire ni afuata na ni tawe oraroraga riu magateithania mundu gwitwo wa Shira kuria guthiria atia kuhana atia tondu toguo ndagweta baba warakire kunene. Thank you muno auntie ni undu wa support iria uheanite. Jugio tondu twiri my lord bishop na njoke njikare thi wa Shira Macharia na mundu gwitwo Kariuki turaririe nao na turamera my lord bishop ati murigo uria uri mbere wao ni munene muno muno. Riu haria marathia kuhoya kirira kwi mamu wao na uria mundu aiguaga ari na comfort ya mamu wao ndiramera riu mumenyage hau hatiri na ndirameraga uguo kumoraga ngoro ndirameraga uguo tondu niguo kuri kumahaririria ati rugendo ruria rwi mbere ni rune muno na turaria mundu gwitwo wa Shira muno ndiramwira inyu mwatiguo wina miaka 30 ucio ngena miaka 27 28 ucio ngena miaka 25 ndiramwira nie my mother andigire ndina miaka 14 na angiko nie ni ndarugamire ona inyuro mwike atia na tondu naguo mwaki uhoyagwo kuria wikite atia kuri ori ndera mundu gwitwo wa Shira mundu gwitwo Macha na mundu gwitwo Kariuki. Macha ndokire no ni jonie nderire Kariuki athia muhe ohoro ati maundu matatu nimo mari gatagati wao na kurugama wega. Maundu matatu nimo me gatagati wao na kurugama wega. Undu wa mbere no nginya mende Ngai, no nginya mende Ngai. Ona mamu wao arari wa kanitha na riria bacira turigite kwaria aranjirie kwina mahoya ma kanitha na akinjira tucemanitie guku nginyagia MCA na aria angi ni mokite kuria Bahati. Riu haria ni ngwenda kumwira oro ringi mundu gwitwo wa Shira Macha na Kariuki aria muciari ehera ithenya riu rituikaga riau ria Ngai. Riu no nginyagia mwitikire ati inyue akorwo murari kanitha kuguru kumwe mwitikire maingire meri nigetha amunyite tondu mataro maria riu mamu wanyu angemuhe ndariho mundu uri ungemuhe no. Undu wa keri ni ati no nginyagia mwikire kio o uria mureka mwikire kio tondu inyue riu mutire haria mundu acokaga na mucii akauga umuthi ndinahota kuona kindu ni nguthie kuria kwao. Riu inyue no nginyagia mwikire kio mundu kwirutaniria muno na to kio to gukira tene kio ni nginyagia kugia kamubango koguo reka ona kugia kamubango goguo reka na ndirariria o wa Shira na Macha na mundu gwitwo Karisi ni mundu wothe wi miaka-ini ya andu aya ati no nginyagia uria ureka ukorwo very focused no ugie na kamubango tondu riu thina uria wikuo my lord bishop ani ukiona age yakwa ndiraihaniriirie muno uguo ndirigitwo uria kuhana ni ati ni undu uria hihi ciana tuthiete tucenjetie o kurera generation ya iria irari ya mwisho ya millennials na generation riu iria twikuo ya Gen Z iria ikuo riu kawira gagatuika nuthu ni ka muciari nuthu ni ko ka mwana. Aria mwari na hau kabere bishop 80% kana 90% wira wari wa mundu we kiumbe kana tiguo wari wa mundu we kiumbe no generation iria riu ithiete kuo ni ati wira nuthu ni wa muciari ucio ngi ni wa mwana. Uguo weheria muciari gutuika mundu ucio riu ni tahana ni takwama ndangithie mbere tondu riu hatire heithenya inene muno itige. Riu ni ku request mundu gwitwo wa Shira Macha na mundu gwitwo Karisi magerie kumenya we are on our own kuku Ngai amuteithiririe. Wa mwisho muno makiria na ngugu akaraja na kugwetete haha yuraga ikiaga Wachira ni maigua Gikuyu na maga kwaria uguo ni maranyita uria ndagweta yuraga ikiaga. Kirathimo kianyu gitire na bishop, kirathimo kianyu
gitire na mutungatiri kiura kirathimo kianyu gitire na anti kirathimo kianyu kina muthuri uyu na uria Ngai abangire ati muciari nowe urikuwa kirathimo mwega muru muraihu mukuhi muiru mweru no Ngai wekete atia oi riu kianyu kiri haha na gutie mundu ungi ungigira gikirite he muthuri uriku riu mumenyage uria mukumenya uria mukumubacirira mutikamuraihiririe mumenyera mukumuhaciriria twi hamwe maca mumenyera mukumenya he kirathimo kianyu kihithitwo hau murithiaga mukagira nake ithe wa Ashira akiririkanage ati riu ngobia ciake ni cigana ni igiri ena nyina wa Ashira nena akorwo arainukaga hihi Nairobi rimwe mweri ona kana makinya maigana na waria mamwandikite kuria wira-ini makimenyaga akorwo mamuheaga karutha rimwe mweri maketekeria makorwo me maigana meri nigetha nake tondu ena andu ekubatara kufuata uria maroka kurora tukite gucakaya Wairimu nyina wa Ashira wiyumiriirie muno kuma haria arwarire ona Ngai nyamuteithitie muno tondu ni mukumenya riu murimu uyu titana hau kabere ati no urware miaka mingi andu aria ona mararwara riu cancer uraigwa mwaka umwe mieri 3 mieri 2 ageka atia Ngai ni arathathimite mutumia uyu tondu ni amuhe miaka mingi muno kuma haria arwarire mundu athinjitwo maita meri na akeyumiriria agacoka ningi cancer agatuka ningi ni onekanda ningi akeyumiriria muno makiria ni ruo runene muno ungirathire thibitari ria tuthiite thibitari ni ukuona ni eyumiriirie muno kwiyumiriria kunene muno kona ena ruo runene muno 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 ngurikiriria na kuga atiriri andu aguku gwitu andu akirinyaga andu a Murang'a ruriri ruru rwitu ithuothe tuigwa mundu ni aguthie guthimo andu makauga ni gwithetha kana tiguo andu makauga ni gwika atia ndamuthaitha ringi please riria ukuona mweke na ti riria ukuona mweke utuike very deliberate guthie thibitari kuga wekwo screening wona wekwo screening tondu murimu uyu ungimenyeka tene ni uhonagwo murimu uyu ungimenyeka tene ni wekaga atia na kwi hindi my lord bishop andu meciragia ni andu amwe marwarara kwi hindi meciragia murimu uyu ni wa itonga riu gutire mundu tangika atia gutire mundu tangirwara mundu wa mitambo tathondeka njugi uguo ndirenda kuga ona no kono we guteithia ndirenda kurikiriria na kuga atiriri ethi mwirarira hau uguo ndirenda kurikiriria kuga atiriri andu aguku please na mchungaji na aria angi especially mwina mweke wa gucemania na andu aingi o Sunday ona gako ni kugeka program andu makorio toria kwanagirwo manere gukauga gukamenyeka no rathimirwo wiki ino niyo njira iria huthu muno ya kuhurana na murimu uyu tukiugia atia ni tuhorete Wairimu ahuruke wega ni turari ndugu rimwe turathia gutengerania nake muno ria ringi tugacokanirira turari uria tuyaine tuge tumuhorete Ngai amuhurukie handu hega na amuhe kirigiriro gia tene na tene na ngoro yake na Ngai nowe uwi nake ithe wa Ashira nyina wa Ashira ithe wa Ashira Masha na Karis na andu a family ino muigwa mumiririo muno na Ngai nyakumwika wega asanteni sana na Ngai amwe murathime thank you very much. Thank you. Mathaa makwa ni mathira twina murata witu gwitwo Simon na ni arikia gukinya haha Simon ni ngwenda guki haha o ndagika oro imwe tondu okocereirwo utugeithie ucoke uheane ndumiri yaku ya macakaya. Aikari a Mwea family ya ithe wa Ashira tungatiri my lord bishop na family ya Wakaritu Ngai ni mwega na hindi ciothe itanaruta ndumiriri yakwa ya macakaya ni nguruta ingi ya CEO wa Mafohil nitwaranirie nake Eldoret anjira nginyie report yake ya macakaya na ni nda hope ni mwamemukira iwe ngi nguruta ni yakwa na ya kambuni iria inyandikite ya Terrain Africa ithuĩ family iria tũĩ muno ni ya ithe wa Ashira na ya Wakaritu nitwanyitanire nao riria mokire thiini wa ng'enda kuria tugaga ni mucii wa Murio na tukiuga tuguthie nao kinya ndagika ya mwisho na nikio ona mathaa mathiete ingiuma na thire wa guka guku so ithe wa Ashira family yaku a Kariuki muigwe mwiyumiriirie
na Ngai hamwe na inyuĩ. Thengiũi. Thank you Simon, thank you. Kĩu nĩ gĩtonga gĩakwa, ndĩmũhete gĩtĩo mũno. Ndenda gũikara thĩ. Mũthenya ũmwe bishop hĩndĩ ya COVID niĩ ndakinyĩrĩire nĩ ngũkua. Na andũ arĩa mũramenya hĩndĩ ya COVID, mũrimũ wa COVID, mũndũ ahiũhaga akĩhoraga. Ithe mũtikũmenya arĩa marwarĩte COVID. Na gũgĩkinya nĩ ndwarĩte COVID na gũgĩkinya nĩ thikũ yakwa ya gũkua. Ndaiguire mwĩrĩ wa hiũha, ngĩigua gĩ-temperature gĩkĩambata igũrũ mũno. Hĩndĩ ndakoretwo ndahikania. Rĩu ndeyũragia mũtumia ũyũ mandatiga mwĩthĩ, ndatiga gũkũ. No ngakĩigua no gũthiĩ ndĩreka atĩa. Rĩu nĩ ndaigire mũtungatĩri etwo. Is a true story bishop. Reverend Kahiũ agĩtwo oke ahoere. Hĩndĩ ĩyo itekũigua hinya mũno ngira mũtumia kwetagwo nyina Blessing. Nĩ na kanyamũ kanini kũrĩa KCB. Nĩ na kanyamũ kanini kũrĩa Equity, ngĩmũhe pini o atekwenda. Mũtungatĩri rĩrĩa okire rĩ agĩkĩhoera tondũ ndaigua ihinda rĩakwa, tondũ ndambire kũigua ndahiũha, bishop ngĩigua ndahiũha, ngĩcoka ngĩigua mwĩrĩ nĩ wambia kũhora kahora. Ngĩmwĩra kamũira ngũhora rĩ, tamba ũnengere kamũkimo nũme. Ngĩreherwo kamũkimo ngĩrũma. Ngĩcoka ngĩmwĩra ũhũrĩre kagoni. It's true story bishop. Akĩhũrĩrwo akĩũrio kamwana kahana atĩa, mũtumia akĩmwĩra ti kega. Nĩ gũthiĩ kareka atĩa? Karathiĩ. Ngĩkĩoywo ngĩtwarwo thibitarĩ, ndatwarwo thibitarĩ na ngĩthondekwo na ngĩigua wega. Rĩrĩa ndaiguire wega rĩ, thikũ nini rĩ gũkĩhingũrwo atĩ andũ no mathiĩ mabengi. Ngĩthiĩ o kahora, ngĩthiĩ ngĩcenjia pini ciakwa ciothe itarĩ na mũndũ ndĩrera. Ngĩcenjia cio. Na rĩu ũmũthĩ ndikĩrĩ ndakĩmũnengera. Rĩu ũhoro wĩgiĩ gĩkuũ ti ũhoro mũhũthũ mũno, tondũ nĩ ndaiguĩte nĩ gũthiĩ ndathiaga. Na ngĩigua kaũndũ kau ti kahũthũ. Koguo ngwenda kũmĩra Wachira mwĩyũmĩrĩrie na mwĩyũmĩrĩrie na mũkorwo mwĩna hinya mũno, na maũndũ mothe nĩ mekwagĩra. Twĩna bunda haha ũguo, bunda mheshimiwa nĩ wariganwo nĩwe. Ũko haha ũguo nĩgetha andũ makuone. Mũtungatĩri wa Irino, aya nĩ andũ arĩa monaga mĩtandao-inĩ. Haha tũrerwo nĩ makĩria andũ 3,000 maratwĩrorera haha ũguo, o gũtũgeithia nĩgetha andũ maigue ũrĩ oho. Kanitha Bishop witũ Baba Askofu na atungatĩri na andũ arĩa othe mokĩte. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Njĩtagwo Kĩhara, gwitũ nĩ kũndũ gwĩtagwo Roko 19, kũrĩa gwĩtagwo Mathioya, kũndũ gwĩtagwo Mĩoro. Mwĩyũmĩrĩrie mũthuri wa rika rĩakwa, Ngai arĩ hamwe nawe. Jeshi yakwa mwĩyũmĩrĩrie, Ngai arĩ hamwe na inyuĩ, no mũgũkũra. Thank you. Thank you very much, asante sana. Kama mwisho biũ bishop tondũ ndĩ mũtarani wĩgiĩ hiko, na wĩra ũcio nĩguo Ngai anjĩhokeire. Ithe Wachira mũtumia waku nĩ ahurũka haha. Nĩnjũĩ andũ matingĩkwĩra. Ũgũbatara ũtwarane na Kristo nĩgetha ũrĩkie rũgendo. O ũguo tu. Watwarana na Kristo nĩ ũkũrĩkia. But before that, Ithe Wachira, I would like to give you an opportunity, at least you say something on behalf of your brothers. Wachira, kuja. Na ikiwa kuna mwingine anataka kusema jambo, nigetha rĩu twambie kuharĩria kuneana kanitha. This is Wachira. Habari zenyu? Kitu ya kwanza nataka kuwashukuru watu wote wenye wametusupport huko Nairobi. Nilikuwa nataka kuelezea jani yetu na mom for those few months zenye tumekuwa na yeye. Mama alikuja akiwa mgonjwa, nikampeleka hospitali tukiwa na ndugu yangu, amekuwa akitibiwa. Tunaenda lakini haijakuwa rahisi. Mwenye dini nilikuwa na hurumia ni ndugu yangu mdogo juu kuona mamake akiwa hiyo na hiyo uchungu, kwenda hospitali ilikuwa ni kitu ngumu sana, lakini tunashukuru Mungu kwa yote yenye imefanyika. Asanteni sana kwenye wametusupport huko Nairobi. Kagoni sana, ningemshukuru sana Kagoni, neiba wetu huko, Baba Tiziana, Pastor, Chairman. Nimashukuru wote, kila mtu mwenye amekuja. Asante. Thank you very much, asante sana. Na no tũkwenda kurequest Mheshimiwa Jimmy Kagoni Bishop na rũtha rwaku, tondũ anake aya nĩ marakũigua na nĩ mũrakuhanĩrĩria rika.
umenye nino ndirathi ngikuraga ndimutigire maundu tafadhali witikire guikara na ciana icio na mwaranirie nao na wikare ukimaragiria na handu hau hothe ni heukorwo hehega Mashara ino yoke Kariuki no Rustborn na you can imagine Rustborn yakihutagia koguo tuikiririe ro uguo tuingire thiini wa service ya kanitha na no tugugithio ro wega. Thank you Bishop tondu wa gutuhe kanya na mutungatiri mwene misheni. Thank you Karito kugeithania andu urugamirire family. Thank you. Ramugeithia inyuothe tondu wa mathina maya na gutikire mundu takahana uguo takahanika uguo nitukera Ngai ni wega twacokeria Ngai ngatho tiri undu ungi kuongerera. Thank you very much, asante sana mwanake ucio murona ucio urugamite haha oikaine thi yothe mena kahuni na mamu wao na andu aria angi na no tuguthi na mbere kumwira mwiyumiririe thiini wa mwathani na maundu mothe ni mekwego tugu ndikaragira wacira tari kwina uthio na mbere na unyitirire Kariuki unyitirire Macharia the way no tutigira responsibility. Let me remind you, you are the firstborn no ithe ni nyina omwe ciana cianyu ciothe umanyithanie baba wanyu na maundu mothe ni megukorwo memega. Thank you my Lord Bishop mutungatiri mwene misheni, asante sana. Tumpigie makofi. Hata yule MC mwingine tumpigie makofi. Thank you MC acio eri ni matutwarithia wega na riu nitukwendete MC we wa mwena uyu ungi riu agie na kahinda kanene mani undu kuria wa irimu oikaine muno riu ni naku ni undu na kwikinya ati ni okire guku ndekarire matuku maingi guku na koguo kuria oikaine riu ni naku Murang'a na nikio andu a Bahati riu nitukuiguaga ni wega andu aya a Murang'a riu tumahe kahinda kega na nigetha macakae na nigetha ona marie cia wa irimu no ithuothe riu andu a Murang'a na andu a guku Kirinyaga riu ithuothe turagitungata na turaruta wira oro umwe riu maroho maitu ni maranyitana wega muno na inyui mutungatiri gaitheri maroho maitu ni maranyitana na manyu ni undu ona nginya maritwa inakana inafaana nana riu murari uhoro wa Paris ya Kaitheri diocese ya Murang'a ona guku Kirinyaga riu ni turi na Paris itagwa Kaitheri Paris riu no muracoka mukari uhoro wa ni ndona bena ritwa gathuthine na ni gathuthine ya Murang'a ona guku Kirinyaga ni turi Paris itagwa gathuthine Paris ya mwena wa Kagio riu ritwa ringi ndaigwa mukiuga ni Thuita riu guku Kirinyaga bandu ba Thuita tugaga Thaita riu kithi ndukona maritwa acio ni marahanana riu ni tuthiete na mbere o wega riu guku gwitu gucenjagia o rimwe riera ricenjagia o rimwe gukoretwo na pattern ya kubura o utuko no wai gutinaura na nikio murona riu kuhana o ni kwega kuri ithuĩ turona guku kwagirite biu na tondu riera ricenjagia o rimwe ona riu kuroneka kwarite ogu riu no gucenjie o rimwe na koguo tutikwenda gwikara mahinda maingi aba tukwenda gwikara ona ihenya riu ucio we moko-ini mega ma Bishop ndahe Bishop niwe kumenya egukuhera wa sawa kaindire kuwa mpore riu maundu maingi ni marua mega maguteithia ngoro citu na makiria maguteithia anake aya atatu riu onani no kwenda kumwira riu ithe wa Wachira na boys ciaku Ngai uria utumaga muthuri atuike wandigwa Ngai uria utumaga mutumia atuike wandigwa Ngai uria utumaga ciana ituike cia ngoriai Ngai osu niwe umenyaga muthuri ucio muturire wake ni atia Ngai ucio nowe umenyaga mutumia ucio muturire wake wa thuthani ni atia Ngai ucio nowe umenyaga ciana icio ciatigwa ni mami wao muturire wao ni atia na koguo Kariuki na Wachira na Bundi riu Ngai ucio uroire mami wanyu Ngai ucio nowe uwi what next miturire-ini yanyu na tondu Ngai ucio ari o giti-ini giake kiatha no nyende kumwakikisira ndimwire mbere iko sawa
mbere iko sawa. Niki nĩ ũndũ Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ gĩake kĩatha, na tondũ Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ gĩake kĩatha, kũrĩa augĩte nĩ mũgakinya, ona rĩu mami wanyu athiĩte tamaka no mũgakinya. Kĩrĩa augĩte nĩ mũgatuĩka, ona mami wanyu athiĩte no mũgatuĩka. Otoguo mwaria ũmwe aria kagoni, kĩrĩa kĩrabatarania ikarai hakuhĩ na Mwathani, ikarai hakuhĩ na Mwathani na Mungu atawaongoza, na Mwathani nĩ kũmũtongoria tĩnyu wa mbere na tĩnyu wa mwico, na Ngai ndekũmũtiga arĩ o hamwe na inyuĩ. Rĩu gĩkanitha parish ĩno ĩtagwa gĩkanitha gũkũ nĩ diocese ya Kĩrĩnyaga, nĩ archdiconary ĩtagwa Wang'uru archdiconary, na parish ĩno gũkũ tũrĩ ni St James Gurubani Parish, na Roko Church ya Church of Faith Bahati. Kanitha wa Bahati iko tu hapa, na kĩthirikari rĩu gũkũ nĩ Kĩrĩnyaga County, rĩu kũrĩa tũtongoragio nĩ gavana witũ Anne Mumbi wa Waigũrũ. Na rĩu gĩkanitha nĩ ngwenda kũmũmenyithania na Royal Leaders, na before then to gũkorwo gatagatĩ-inĩ gaitũ kwĩna pastor ana kana mũtungatĩri aikarĩte na kũu. Kama we ni mtumishi wa Mungu popote ulipo, kaini itikira kurugamana nigetha tukurecognize. Ndungata cia Mwathani iria itungataga na kigongona kĩngĩ tiga gĩkĩ gitũ kĩa ICK, turugame na igũrũ. Mũndũ ũyũ wa Ngai nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩu, mũhe kameme gaka o rĩtwa na kũrĩa tungataga. He mũndũ ũyũ wa Ngai kameme gaka, mpatie microphone o rĩtwa na kũrĩa mũndũ wa Ngai ũtungataga, na nĩ wega nĩ ũndũ wa gũka. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Rĩtwa mũndũ wa Ngai na kigongona kĩrĩa ũtungataga nakĩo. Praise the Lord. Arogosho Jesu. My name is Fred Paul, coming from Nairobi. God bless you all. Thank you. Let's appreciate man of God all the way from Nairobi. Thank you, man of God from Nairobi. Feel appreciated. Asante. Bwana asifiwe. Mwathani arogoshwa. Na niĩ njĩtagwo Pastor Joseph Munene wa Gĩcĩra. Ndungataga na kanitha wa Ngururi Mountain Revelation Church o itũra rĩrĩ rĩa Bahati. Amen. Makofi yake. Pastor Munene, thank you very much for coming. Ngai akũrathime na gwĩke wega pamoja na mchungaji kutoka Nairobi. Na rĩu nĩ ngwenda kũria leaders aitu a Paris, Gurubani Paris, ni leaders ya tatu. Kaini tusimame. Aya nĩo leaders arĩa tũtungataga nao thĩinĩ wa parish mũceni ũyũ ĩno ya St James Gurubani. Rĩu tũkwambĩrĩrio nĩ leaders a gũkũ Church of Faith Bahati, ndagĩka o ĩmwe. Bwana asifiwe. Hallelujah. God is good. And all the time. Rĩtwa rĩakwa nĩ Rĩrinda Pauline, nimeokoka. Yesu ni Bwana. Ndungataga gũkũ Roko Church ya Bahati, Gurubani Parish. Thank you. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Njĩtagwo Johnson Gathuri. Yesu ni Mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Ndungataga kanitha ũyũ wa Bahati na parish ya Mwegwa ya Gurubani chini ya mchungaji Reverend Timothy. Thank you so much. Mwathani wakwa we ũtoragio kĩũria, nĩ ingĩahoya ngũrie kĩũria ũmũthĩ, no reke tũiganĩre nĩ ciugo ũtwĩraga, mũthemekekaga kwa wega kũrĩetĩkia. Bwana Yesu asifiwe.
Ngetwo Mugwa Gitau ni njere family na aria makuhiririo muno ni the late. Poleni sana. It is well, it is well. Thank you. Tuwapigie makofi wote. Leaders. Riu nako kamweke gaka. Riu kwenda kube mchungaji mwenzagu tukoretwo tukiaraniria nake ni undu wa maundu maya, na riu kuona ati mutungatiri kuma Murang'a ni ukite no karete andu aku. Riu giki ni gitio kinene, umesimama na watu wako vilivyo mchungaji, na ndio maana umekuja hata siku ya leo katika hii mazizi. Na kwa hivyo nataka kumpatia mchungaji Martin na nigetha onake. Welcome. Asante sana baba askofu na vika wa pale Shieno Reverend Kiora na leaders na andu aria othe mokite gucakaya nyina Ashira, na ni ngwenda kuoya mweke uyu ndumugeithie na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Muriega? Mwathani arogocwo. Ngai ni mwega na hindi ciothe nitukugoca Mwathani muno ni tondu wa guturehe thiini wa giikaro giki, na nitukwiritwo ni CEO Apromito turugame andu aria othe tumite Murang'a na Gaitheri, uguo ndikwenda kumurugamia ringi, no wega kuga nitugukite na thuri ya kanitha mutungatiri, na turi na vice chair. Ndukirugame wiki andu uguo urugamirire athuri othe a kanitha. Etagwo Wini wa Waweru, ucio niwe vice chairman wa kuria gwitu gwitagwo Gaitheri. Tondu tugire nitukwenda guka mutungatiri nigetha tunyitanire hamwe nawe muthenya wa umuthi, na nigetha tuhe wa irimu gitio kia mwisho. Kuri na andu marehete ithe wa Ashira marutaga wira nake kuria Eldoret, na ti wega mariganire. Ni thabari nene yo othe we andu aria marutaga wira na ithe wa Ashira ta ni marugame onao matwike uguo, tumone ni mokire. Me haha aya marutaga wira na ithe wa Ashira. Asanteni sana kuri ithe wa Ashira arutaga wira, andu acio ni mamurehire. Ni bishop ngwenda ogucokia ngatho no ko ti hinda ria gucokia ngatho, toguo kwerwo wa mbere ni kuri muthuri uyu gwitwo ithe wa Ashira ni tondu wira munene na mwega arutire mutumia wake akeheana na njira ya goro muno kuma mwaka wa 2012 riria mutumia wake arwarire. Ni athiete thabari nene nake na akamutungata na njira nene muno, na nitukwenda kumwira ni wega. No tukwenda gucokeria wa Ashira ngatho ni tondu wa mieri iyo maraikarire na mamu wao kuria KU, na ndireyuragia mundu gwitwo Buda ate wa Ashira aikara na mamu wao mieri ina na thiku cigana ona, na ne igwo ria murigo ucio wiki wi muritu mari na macaria kuiganania kumutungata na gwetha tondu ni magithiaga wira. Ngoria baba wao kuma 2012 na no aramathomithia na no aramenyerera mamu wao ni murwaru, na no areka maundu maria mangi, na mundu wothe wana menya uhoro wa murimo wa cancer ni oi uria unyariraga indo cia andu. Koguo ona muthuri ucio ithere rutite wira munene na ni agirire kurutirwo ngobia, na tondu ngugi ni aria na Jimmy ni aria, ni ndikwenda kuongerera uhoro ucio, no nyende kwira wa Ashira o uguo erwo ati wira uria atigeirwo ni munene muno wa kunyitithania aria nyina na family ya cucu wao kuria Gaitheri wa Ashira, akunyitithania your brothers na baba wanyu na family ya guku Mwea. Na wira ucio ti muhuthu, ni ugubatara hinya wa Ngai na ni ugubatara uteithio wa Ngai nigetha urute. Ithuĩ kona uturio muthenya wa umuthi no tukuhoire toria Suleiman ahoire ugi nigetha uhote kuiganania maundu macio mothe kuria gwitu Gaitheri, kuria Eldoret baba wanyu ari guku Mwea, na kuria Nairobi ri Ngai akuhe ugi uhote kuiganania maundu macio. Ciana ici niwe irorete iguru macaria na bundi mangikora wahota gukanorio. Koguo uhoe Ngai akuhe ugi na uhoe Ngai aguteithie nigetha uhote kuruta wira ucio. Wa mwisho na tiguo munini muno, ni ngwenda kuga ithuĩ ta andu akuria Gaitheri ni tucoketie ngatho muno ni tondu wa mheshimiwa Jimmy kago ni tetekera kurugama na iguru. Muthuri uyu bishop riria amenyire Wairimu ni murwaru na
na nĩ atwarwo kũndũ gwĩtagwo KU Rifaro. Nĩ atete wĩra mũnene mũno na ithe wa Cira no etĩkĩre njuge ũguo, tondũ hĩndĩ ĩyo ithe wa Cira akoretwo arĩha mbiru yarĩ kũrĩa Rifaro, na mũrigo ũcio nĩ aiguaga nĩ ũmũtindĩkĩte mũno. Mũthuri ũyũ nĩ manyitanire na ciana ici cia Wairimũ na nĩ marutĩte wĩra mũnene mũno, magatigĩrĩra atĩ hĩndĩ ya Wairimũ ararĩ KU ndanyihanyihĩirwo nĩ kĩndũ ona kĩmwe kĩega. Mũtikĩhũrĩre mũthuri ũyũ rũhĩ rwega, no wega mũno Jimmy, ĩtĩkĩra gũikara thĩ. Nĩ tũkenaga mũno wĩra mũnene na wa goro ũrĩa ũrutaga wa bamĩrĩ ya Wakaritũ, tondũ ko tiwe ũrutaga wĩra ũcio, kanitha nĩwe ngĩkaga atĩa, nĩwe ngĩrutaga. Koguo gũtũteithĩrĩria wĩra ũcio ũrĩa wĩ witũ mũno, nĩ tũkwenda cokia ngatho, na nĩ tũkwenda gũkũhoera Ngai athiĩ na mbere na gũgwĩka wega na gũkũrathima, na arathime Promito, na nĩgetha wonaga indo njiganu cia gwĩteithia, cia kũhutaga mabataro maku, ona cia gũteithagia andũ arĩa angĩ mabataire. Mwathani akũrathime na agwĩke wega. Wa mũico mũtungatĩri, nĩ tũcoketie ngatho kuma hĩndĩ ĩrĩa twakwarĩirie na gũtũnyita ũgeni gũkũ na gũtũtuga, nĩ tũnyihĩte mũno, ona nĩ tondũ wa mweke ũcio. Mwathani agwĩke wega na akũrathime, na nĩ tũgũkena na nĩ tũkũhoya Mwathani arĩtũhe mweke ũngĩ wa gũka rĩu gũtarĩ na maithori, tũke nĩ tondũ wa maũndũ ma gĩkeno. Mwathani amũrathime na amwĩke wega. Tuhũrĩre mũndũ ũcio wa Ngai makobi mega. Thank you. Rĩu arĩa mwĩna kũu thutha kaindĩrĩ, tĩkĩrai tũkirĩrĩrie tũtikarie mũno, kaborimu gakore karĩ o kanini, na nĩgetha rĩu tũnyitanĩre tũthiĩte tũrĩkĩrĩrie. Na rĩu kwa ihinda rĩrĩ ndingĩmũria ithuothe tũbarĩrĩrie ngoro citũ, na nĩgetha tũigue Mwathani agĩtwarĩrie na ciugo ciake, nĩ ũndũ kĩrĩa kĩngĩtwĩkĩra hinya, kĩrĩa kĩngĩtũma ngoro citũ igĩe na thayũ, ona kĩrĩa kĩngĩtwerekeria kwĩ mũtũrĩre mwega, no kiugo kĩega kĩa Mwathani kĩrĩa tũkũheo nĩ mũbishopu, niwe ũgũtwarĩria na ciugo cia Ngai, na nĩ tũkũigua kũnyiba mũno na tũkaigua gũtĩĩka mũno. Thabarĩ cia Ngũrũbani, kanitha wa Church of Faith Bahati, nĩ ũndũ wa mũbishopu rĩu kuona mahinda gũka gũkorwo na ithuĩ thĩinĩ wa igongona rĩrĩ. Presence yaku iki bishop nĩ rĩũmĩrĩria rĩnene kũrĩ bamĩrĩ na kũrĩ ithuothe. Mũbishopu twamenyanire nake mĩaka makĩria ma 20 mĩthiru, rĩrĩa ndaumire seminary kũrĩa ndathomaga na nĩgetha nduĩke batĩrĩ, ngĩcoka ngĩũka mwena ũyũ ũngĩ, ndoka mwena ũyũ ũngĩ rĩu gũgĩtuĩka no nginya ndi Kabare Theological College. Ndathi kũu nĩkuo twakoranire na bishop, na koguo bishop nĩ classmate wakwa, na rĩu nĩ tũkũigua gũkena, na rĩu nĩgetha tũigue Mwathani agĩtwarĩria kũbĩtũkĩra mũbishopu witũ arũgama nĩ kwĩyaria makĩria kũrĩa atungataga. Rĩu ithuĩ tũkũrũgama na igũrũ, arĩa tũkũbota kũrũgama ĩtĩkĩrai tũrũgame na igũrũ, nĩ twĩkarire thĩ mũno, ĩtĩkĩrai tũrũgame na igũrũ. Aĩkũra ũkũinũka na wĩre bau ũgũikarĩte thika wĩretire tĩkoretire, ĩtĩkĩra kũrũgama na magũrũ o macio, magũrũ o macio ũkire namo, ĩtĩkĩra makũrũgama o namo, ĩtĩkĩra kũrũgama o namo. Tũbarĩrĩrie ngoro citũ na nĩgetha tũigue Mwathani agĩtwarĩria. Tũbewe rwĩmbo, tũhei rwĩmbo. Andũ arĩa athingu na horeri, ne ngoro njega ciyũire tha, nĩmĩ ciao itarĩ njambanio, gakĩmaigue ũrĩa marathimĩtwo, wĩroho wa mama na riũa rĩkĩratha, wĩratha gatũme gathira, andũ othe makarĩkenera, ũthirwo
rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na Ngai Mũriũ ona Ngai Roho Mũtheru. Naomba tukae. Naomba tu kwa kunyenyekea sana, sababu tulikuja kufariji hii familia. Tafadhali, na tuko katika ibada, tuache kuzungumuza na sauti ya juu sana. Wakati unaongea kwa sauti kubwa alafu tunakusikia ukicheka, tunashindwa tuko pamoja kweli? Kwa sababu hii familia iko na machozi, hii familia inataka faraja, na kwa hivyo nawaomba wale wote ambao watatusikiza wawe watulivu. Hatutaweka sana. I promise that I'll be very brief, kwa sababu najua kama vile mchungaji amesema, hewa inaweza badilika wakati wowote, na tungetaka kumalizia hili jambo tukiwa pamoja na tukiwa hatuja kaa sana, hasa hataki kunyeshewa, sababu mvua ikitunyeshea basi itakuwa shinda ingine. Be your brother's keeper where you are. Ucioge muriganite nake omushaire nake agushaire toni kwenda kugwa kigo kia Ngai na mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Muriega mandu mamweya murioku nendo mutaratheka mutari akenu. Unajua Jimmy, Kirinyaga ni kama National Park. Iko na kiura, mnyama mwingine gani? Njogu, biti, ngari, mpaka joka. Tukinyia hau. And I love Kirinyaga. Kwa sababu kama vile mchungaji amesema, tulikutana tukisoma mambo ya kanisa pale Kambale, na tumekuwa marafiki sana sana na mchungaji Kiora. Mke wake ni mchungaji kama sisi. Sasa kusema tulifanya nini hapo, lakini ni kama tulimsaidia kiasi. Unajua alitukuta pale, already the lady was there. So wakati alikuja sisi tulifanya introduction. Tukamfunza vile mambo ya kukaa na familia. Mwathani arogocwo. Leo ule nitukire nigetha tugire Wairimu horo. Nijigwa inegene karakara. Mimi nisikia tu mtu anaongea akicheka na sikianga baya. Huyu kijana ako hapo na ako na bendera ya Kenya. It hurts. Inaumiza tu baba. Vijana, inaumiza. Unacheka na sisi bado hapa tunaongea mambo ya maombolezi. Unaongea kwa sauti, unafanya huyo mwingine akose kusikia. Please, Gen Z, tunawapenda lakini let's be patient tafadhali. Nawaomba tu kwa hisani. Mimi ni baba yenu na wengine hata wengine ni guka. Na wasihi tu tujipe muda mfupi, tumasita waweka. Mtugatiri, hii familia ya Sara nimekuja kuijua kupitia vijana marafiki zangu sana. Jimmy Kagoni, mheshimiwa, Guge Karanja, MC, na nilikuwa nasema hivi Jimmy, hii historia ya Wakalito nataka iandikwe mahali. It's a very encouraging story. Kwa sababu vile Jimmy na Guge waliingia kwa Wakalito, kwa sababu waliona ya kwamba ako na haja, ako na shinda, na wakaenda pale ili wamjengee nyumba ya kukaa, which they did. Na walipofika pale wakakuta hawa vijana wawili, na hawa vijana wawili, it is a transformation story for another day. Na imeenda kama moto, vile moto inaashwa, ina spread. Na mimi nimekuwa nikifuatilia kwa karibu sana, mpaka watu wa Gaitheri sasa ni kama mimi nimekuwa mmoja wenu, because anything that happens there
I must be there. Mimi sasa nimekuwa self declared chaplain wa Promito na Morio family na Terrain Africa. Nethia nginyagia wabici kwa Simon kumuhoera hamwe na staff wake na ndorete nawajikite kabica kangi he mundu ndirari nake kuthiko unacho ndiraona jini tora woire we ndiraona goge icio ni tukwere tukima mundu ari kuhoera ndona jimini ajikiria na ndageria kumwegeka comment ra comment ri so andu aguku mwerekeire mwire ni gutigarite andu mangika wega ni gutigarite matigari ma andu mangika ki na gitumi gitu tukite guku ni tondu wa ciiko cia tha iria mwathani aragia uhoro wacio thiini wa ibuku ria Jakubu ati ukristiano uria wa maari ni uria tungihutia miturire ya andu aria mari atumia ndigwa ciana cia ngoriai ona athuri acio andigwa na ministry ya nakiaya ni hutitie andu aingi muno na akiuga ati bururi uyu witu wa Kenya na nja wa bururi witu wa Kenya uhoro uyu ni uikaine na andu aingi muno maraturumirira ni kuonania andu mahutagio ni kuona mundu agika giko gia tha riria mathire gwakira nyina wa Karito nyumba ri matiakire nyina wa Karito wika makire nyina wa Karito nyumba magicoka magiakira Karito magicoka magiakira Kaoni magicoka magiakira Njuki tarugama uyu ni mwake nyumba ya mahiga ikarika ni anake aya rugama ciamani uyu ni mwake nyumba ya mahiga ikarika mutikihora karuhi rugama ciamani Chiba ucio ndondia heo power so arerwo thie urute wira na niwe coordinator andu aya ndikane murathikiriria na nie karaithi gitumi kimwe yabo ikarithi ni kuje turahujia Njuki ena koigwa kiuga nie gutiri kindu kingi kia ndehire hakuhi na andu aya tiga ciiko icio ciatha gutire gitumi kingi kingituma andu aya na andu aya tondu mwakindura ri ndikiro warika riao ngugirira igwa ati nirathi akihandaga over kuri akagondi watewe ni guthia ri menyoro ukurugaga ngugi tareka indi mwere kaundu kamwe ni wona nyumba iyo twaria yakitwo ni Jimmy na Ngugi makire family ingi makiria ma family 70 over 70 mutingihora hau rohe andu amwe na rimwe ngiciria atiriri andu aya no korwo hi mekite maundu manene ni tondu onao ni marikitie maundu mao Ngugi agiteithania mundu witwa Karoni magaka micii makiria 70 no Ngugi uria ndakite yake akomborete nyumba Murang'a tauni ikana murathikiriria na hindi ria areciririe Ngugi arecira uria gwaka mucii gwake mutumia wake aramwiririe atiriri tutige baka nyumba itu tutakire matha marathie kwa nyina wa Ngugi maramwakira mucii munene aturathi ithuothe kuo kuhingwa nyumba iyo andu amuthemba ucio matigarite ku atumia ati no wire mutumia no wire muthuri waku atiriri mbere ya twakite kanyumba gaitu ri tutiakire matha na ti mamu wa muitumia nituranyitana riu nie mwakenyona haha njukite na gitio kiu na gutire handu andu aya mangithie kana manjire njage guka uhoro wa irimu ndaumenyire ndathi gucerera mundu gwitwo Jimmy kwa Nairobi kuri ikaraga twarikana tugucemania na ngithie kahowa-ini thia kunyihia hoai niguo anjirire riu unfortunately ritutigitwo ni Wairimu na warora uhoro ucio watuhurire ithuothe no ndure munene munene atiriri Wairimu akomete thibitari na akarikia maundu macio mothe na agakona biru
na ti milioni imwe na gutire harambe yeko ya kuriha biru. Kana mumeiguite handu? Ni mumeiguite? Na ciana ici no mauge ati hamwe na baba wao ni matigirwo amuru wa ithe amuru wa nyina angi magithiaga magakinyukithania hamwe nao ni tondu ni monete wendo munene muno uria monete kuma kuri andu aya. Riu tugiukire nigetha tuhurukie Wairimũ no ni tuĩ ati ciĩko njega iria twaneka rĩ, ciĩko njega iria twaneka rĩ, andu a Ngai itikariganĩra. Ni ndĩciragia atĩrĩrĩ Jimmy, ibuku rĩa kũguũrĩrio riugaga atĩrĩrĩ mabuku nĩ makaguũrio no matirĩtwo nĩ marĩkũ. Tiga rĩa ibuku rĩa muoyo na Danieli akari horo wa mawĩko matondeka mega maya ma kũguũrĩrio mati expounded mũno. Ni ndĩreciria andu a Ngai wona mweka wa wĩka wega eka tondu ndũĩ nĩ ibuku rĩkũ rĩkaguũrio. Wathani arogocwo. Wona mweka wa gwĩka eka. Mũthweri kuga ati tenda wema, niye kuga atĩrĩrĩ tenda wema na ukae hapo. Ukipata nafasi ya kufanya vyema endelea kufanya. Mutumia huyu ugwĩtwo nyina wa Karitũ ni mutumia mukenu, ni mutumia munyite tondu anake tari wayarĩ matire ya thakame ya mutumia huyu. No ne makire ne mageciria atĩrĩrĩ nyina wa mutumia huyu rĩ ena ciana na ciana icio rĩ ciena ciana na muthuri wake tondu akuite tene na heka rugendo ambĩrĩirie makĩmunyita makĩmũtwara o kwao kũrĩa aciarĩtwo magĩthiĩ kũmũraciria magĩtwara indo harĩa hekĩte atĩa harĩa hatigarĩte nigetha mutumia ũyũ ahingũrĩrwo kũrĩa indo cia ciana ciake cieka atĩa. Akĩndora ũru we no ũthũre haha ndume haha gĩtago kĩagararwo mũndũ wa Ngai kĩagararwo nĩkĩ? Nĩ kũrĩa indo. Gĩko gĩagwĩtagwo wa kĩ? Kĩagararu. Nĩ kĩagararu nĩ gũthiĩ kwahatĩrie kũrĩa indo na we ndwĩkĩte atĩa? Ndũtwarĩte kana ndwatwarĩirwo. Mutumia ũyũ nĩ mũkenu na nĩkĩo nĩguo atĩ karũgano gake no kandĩkwo ibuku. Ithe wa Ashira nĩ ndagũthikĩrĩria iyo tũikarĩte ithuĩ TV-inĩ tukĩrorera nginya gwakwa mũciĩ ũkĩheana karũgano gaku mwĩna MC Ngugi wa Karanja na TV yake na nĩ ũndũ ũrĩa wahotire mũno rĩ andũ a gũkũ rĩ Wachira na your brothers ũndũ ũrĩa wahutirie mũno nĩ mũthuri wa kĩrĩgĩa kuga atĩrĩrĩ ciana ciakwa agĩkorwo kwĩ mũndũ na hĩtĩria rĩ mũndekere. Arauga na ũhoro-inĩ wake wa kũmwenda na wendo wake na nĩ karũgendo karitũ mũno mũthuri ũyũ agere kuma mwaka wa 2012 rĩ kuma mwaka wa 2012 rĩ nĩ mĩaka igana haha tũrĩ. Mũtumia nĩ athiĩte Mata Hospital, nĩ athiĩte Texas, nĩ athiĩte Nairobi Hospital, nĩ athiĩte kagakirie na tondu hindi ĩyo yothe maũndũ macio magĩkĩka rĩ ithe wa Ashira nĩ arĩ na ũhoti wa gwĩka ũguo. No na hĩndĩ ĩrĩa kũragĩire ihinda kũrakorwo rĩu nĩ kwarĩkĩrĩra na mbeca ti nyingĩ Ngai aramwarahũrĩra andũ megũka marũgame hamwe nake. Rĩu ndamũthaitha ijue wachana na hiyo maji kabisa sasa. Hapana. Kaa chini. Kaa chini. Leo rĩ Wachira uchoke no. Na Wachira nani mwingine? Macharia hiyo mwingine? Karaoke. Tutaenda kuwaombea. Kama vile watu wengi wameongea hapa wacha mkaribie baba, mkae karibu. Najua baba yenu anawapenda na kuna mambo mengi maisha bado iko kwa sababu Mungu kama vile ndugu mwingine amesimama hapa na akasema gutire kindu kiria Ngai abangite kianyu
gĩkwaga kũmũkinyia tondũ mamanyu nĩ akua. O mũndũ ena mũtũrĩre wake, na mũtũrĩre wa mũndũ tondũ guoko-inĩ kwa Ngai, tũreke Wairimũ ahurũke. Na nĩ mũgwĩtĩkania nani atĩ gĩkuũ na mũrimũ ti imwe. Tondũ korwo nĩ gũkua, Wairimũ ndangĩagĩthire tene. Ndangĩathire tene. No Ngai athire amũigĩte. Ndĩrathire handũ etagwo Naikuru Jimmy. Ndathi Naikuru, karũgano kani karaheire challenge nene mũno. Ũhoro wa muono wa Mwathani Jesũ. Mũirĩtu ekumaga mũciĩ athiĩ aime Naikuru, athiĩ kũrĩa kĩharo kĩa ndege, athiĩ akagĩre mwarĩ wa nyina waimaga Ngeretha. Akinya harĩa Girigiri, ngari ĩkĩgũthana na agĩkua. Ndathi gũthika mũirĩtu ũcio, arĩ na ũkũrũ o ta wa Wairimũ mĩaka 53. Nderirwo atĩrĩrĩ, mamu wa mũirĩtu ũyũ rĩ, atũrĩte ha nyũmba tondũ nake nĩagire mũtino wa barabara. Ndakĩrĩkia igongona harĩa irima-inĩ, ngĩmenya nĩ ngwenda mandware nginya harĩa mũtumia ũcio arĩ tũhoe hamwe nake. Ndathiĩ mũtumia ũcio anjĩririe atĩrĩrĩ, Bishop, ndĩ gĩtanda-inĩ gĩkĩ itekwĩgarũra na itegũikara thĩ mĩaka 39. 39 years. 39. Ngai atarĩkĩtie nawe, ndarĩkĩtie nawe. Na ũtigaikara tũkuĩte tondũ tũrĩ o muoyo. Nĩ tũranyitana. Ona akorwo nĩ twĩrirwo muoyo wa tene na tene, Akristiano na hau no tũtũraga tũrĩ. Ona akorwo nĩ twĩrirwo muoyo wa tene na tene, hena kamũtũrĩre ke haha tũgũikara. Na kamũikare gwe tũgũikara haha rĩ, gekũbatara gũikarwo nĩ mũndũ wĩna ũũgĩ mũingĩ mũno. Nĩgetha tũhũthĩrĩrie kĩ? Mũtũrĩre. Reke ambe ndĩmũũrie ciũria ithano ndĩmwe homework ngirĩkia nĩ mũkũhea nja yacio. Nĩ mũthikĩrĩirie? Akorwo na karamu no wandĩke handũ, nĩ mũkũnjokeria. Ndege ĩkuĩte mahiga 500 Jimmy. No nĩ yakũra. Yakinya kũrĩa rĩera igũrũ. Pilot auga atĩrĩrĩ, ĩno ndege ĩtangĩeherio ihiga rĩmwe nĩ gũtũraga. Matigaria mahiga maigana. Wandĩke handũ. Ndege nĩ eka atĩa? Ĩkuĩte mahiga? No nĩ gwatuĩka rĩmwe no makarĩkia atĩa? Rĩeherio matigaria maigana, andĩka handũ. Ndakwĩra ũthiĩ kũnjĩra wandĩke handũ. Kĩũria gĩa kerĩ. Ngĩrĩkia nĩ kwenda ũndarie njĩra ithatũ iria ũngĩhũthĩra ũhingĩre giraffe fridge. Nĩ kwenda ũhe njĩra cigana? Iria ũngĩhũthĩra ũhingĩre giraffe fridge. Kĩũria gĩa gatatũ. Nyamũ ciothe nĩ cietirwo birthday nyamũ cia gĩthaka. Thuya, ndutu, kĩ ciothe. Nyamũ yothe ũĩ. Cietwo birthday nĩ nyamũ ĩmwe yacio rĩ. He nyamũ ĩmwe ĩtathire. Ũgwĩciria nĩ nyamũ ĩrĩkũ? Nyamũ ciothe nĩ cietirwo? No nyamũ ĩmwe ndekire atĩa? Andĩka handũ ũnjĩre nyamũ ĩrĩkũ. Kĩũria kana. Mũtumia mũkũrũ rĩ, atukĩrĩrwo, no rũĩ rũrĩa rwa harĩa aringaga rĩ, nĩ rwoĩkaine nĩ ũgwati mũnene mũno nĩ tondũ wa ing'ang'i. No mũtumia ũcio nĩ anjĩkaga kamuire, agĩthiĩ kahora kahora nginya akĩringa, na ndarĩrwo nĩ kĩng'ang'i, ahũthĩrire mbinu irĩkũ? Mũrandĩka? Gĩkĩ nĩ mũkũnjokeria. Akorwo mũtigũcokia mumagare ũguo mũthiũrũke mũcokie haha. Kĩa mũico, mũtumia ũyũ rĩ, tondũ enjika kamua akĩra mũkĩra ũrĩa, mũthenya ũyũ ũngĩ mũkĩra wa rũĩ agĩkorwo akuĩte. Ũgũcio nĩkĩ kĩamũragire? Ũgũcio nĩkĩ kĩamũragire? Thaburi igana rĩa 33. Yugaga atĩrĩrĩ wapendwa. Nĩ ũhoro mwega atĩa ona wĩ gĩkeno.
kuri andu ari othe maiguaine mendaine gwikara mekite atia ati nĩ ta maguta manungi wega maitĩrĩirio mũtwe makaruka nderu ciao nĩgacoka karingithanio na irera cia kũrĩa Herimoni. Irera rĩa Herimoni, mũndũ haha ũthiĩte Isiraeli nĩoĩ atĩ kabũrũri kau nĩ komũ mũno. Ona rĩmwe andũ a Isiraeli mangĩcera Kenya monaga tũirimũ tondũ mathiaga na gũkũ North Eastern kwa twĩtaga jangwa makoria narĩ korwo tĩri wa North Eastern warĩ ho Isiraeli. No ndiũĩ kana nĩũĩ andũ a Isiraeli nĩ mokĩraga kĩroko tene gũthiĩ kwĩrorera ime gũtanara. Irera cia Herimoni nĩ ime rĩrĩa rĩkoragwo kũrĩa irĩma-inĩ o mathiĩ mone tũmaĩ tũu tondũ tituoneki. Nĩ ũhoro mwega tene wa gĩkeno. Ndamũthaitha kũgera gĩkũ kĩa Sara na ithuothe tũrĩ haha twĩtĩkĩre o mũndũ kũhũthĩria mũndũ ũcio ũngĩ rũgendo. Andũ metĩkĩre kwendana, andũ metĩkĩre kũnyitana tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩũru na nĩkĩo Ngoma ahũthagĩra ta hĩndĩ ĩrĩa bamĩrĩ cingĩa gũikara cirũgamĩte ciĩna wendo ũmwe. Andũ a Ngai nĩ mũrathikĩrĩria. Nĩ mũĩ nĩ tondũ wa kĩ? Tondũ Shaitani nĩoĩ atĩrĩrĩ, family is the smallest unit in any given society. Shaitani nĩamenyaga atĩ family ĩngĩagĩra community nĩ ĩka atĩa? Community yagĩra bũrũri nĩ weka atĩa? Na Shaitani wĩra wake nĩ kũiya, kũnũha ona kwananga. Okire no mũrũ wa Ngai-rĩ, okire tũgĩe na muoyo na tũgĩe na guokũna. Nĩ ũndũ ũcio ndamũthaitha, be an agent of peace. Rĩu rĩ, family-inĩ yanyu rĩ, we nĩ itemi rĩrĩkũ ũrehaga rĩa gũcokanĩria family yanyu na gũtũma ĩrũgame? Ona ingĩamũria kĩngĩ kĩritaritũ mũriganĩtie atĩrĩrĩ, andũ othe mangĩgũtũkia rĩ, ndũmũrie. If everybody was like you, tondũ andũ ũramona gũkũ nĩ ta mendaga andũ othe mathire matigwo gũkũ marĩ aika, mũngĩmboeka ĩ. Koguo learn to live at peace. Tugerie mũno. In fact, Paul ndarauga nĩ kũhũthũ. Aroria kũngĩhotekeka rĩ, ikanagiai mwendaine. Ikanagiai mwendaine. Kiugo gĩkĩ kũiguana rĩ, Gĩthũngũ nĩ harmony. Na andũ arĩa mendete nyĩmbo mũno cia kũina, kiugo harmony nĩ kĩhũthagĩrwo mũno tondũ nĩ ũrĩa mĩgambo ĩharmonizagwo. Mũinithia wa nyĩmbo mwega angĩkũria wĩtagwo atĩa ndekũmenya kana we wa tena, angĩkũria wĩtagwo atĩa ndekũmenya we wa bass, angĩkũria wĩtagwo atĩa ndekũmenya nĩ soprano, no ũcio ũngĩ nĩ alto. Na thauti icio ti hũthũ. Ũngĩra mũndũ wa bass aine haha, ona mũmboeke. Ũngĩra mũndũ wa soprano aine haha, no mũhinge matũ. No nĩ kũrabatara mũndũ mũũgĩ ũgũka nĩgetha harmonize mĩgambo ĩyo. He mũthuri wa gwitũ wainithagia nyĩmbo atwĩraga atĩ tũine nginyagia tũnyoni tũke. Ĩ thauti iria cigucagia kĩ? Nyoka kuma irima. Mũndũ mũũgĩ nĩwe ndĩrahoya Ngai arahũre thĩinĩ wa family yanyu na akwambĩrĩrie nĩgetha ũrehe rũmwe rwa family yanyu, ũrehe wendo thĩinĩ wa family ĩyo, nĩgetha rĩrĩ twĩkara mũtũrĩre-inĩ ũyũ rĩ, Ngai agatũrathimaga. Nĩ mũĩ kĩrĩkanĩro thĩinĩ wa Psalm 133 warĩkia ũhoro wa Herimoni, irĩma cia Herimoni, augĩte kũu kũrĩ ũrũmwe rĩ, nĩkuo Ngai athanagĩrĩra irathimo ciake. Twĩ hamwe? Harmony. Kũiguana rĩ, Felicia rĩ, atumia no understand kũiguana than anybody else. Nĩ ũrĩa woyaga mũtu na maĩ ũgatukania, ũkahagĩra, ũgatuĩka ũcũrũ. Ũngĩenda kũruta mũtu no ũrute hau. Ũngĩenda kũruta maĩ no ũrute. Ũngĩaga kũrugwo wega nĩkĩ ũgĩaga?
ando kumugana ive makindi onake ni hi ihu isa kuhitirie ku niki uciuragia mati dikane muraigua mundu tondu warega gwika uguo ri muturire no kurituha muno rimwe ndekiri uguo my brother nĩarigĩte kũndiga na macaria witũ ri arĩ matata make na ni he was my good friend Jimmy no muthenya ũmwe ndahikania ri my father nĩanjĩtire na agĩta macaria witũ na tondũ tũrĩ anake erĩ nĩguo tũthiĩ mũgũnda harĩa mararĩmaga rĩ heke atĩa hagayo nĩgetha mũtumia wako one hakũrĩma rĩrĩa macaria onire harĩa mũgũnda wagera na akĩona gĩcunjĩ kĩrĩa gĩathiĩ akĩmenya kuhikania kwa mũrũ maitũ nĩ hathara theri tondũ rĩu mwena ũyũ wothe rĩu ekire ũguo ĩ athire kũnyua njohi ithuĩ twĩtũra na nyina wa Njikũ-rĩ ngĩigua mũndũ ecocerire na ndaigua irumi icierekereirio okĩ nyina ngĩmwĩra atĩrĩrĩ nĩ nguma ngore mũrũ wa maitũ tondũ ngĩigua nĩkĩ ndathiĩ nja ndamwĩrire atĩrĩrĩ my brother at your age ũngĩkara nja ũhuhie heho ĩyo no ĩgwĩke ũru niĩ no ngũthaithe korwo wetĩkĩra kurumanĩra nyũmba tondũ nyũmba nĩ safe wetĩkĩra gũthiĩ kurumanĩra kĩ na my brother akĩnjigua akĩingĩra nyũmba na akĩhinga na agĩthiĩ mbere na kurumana rĩu bata wakwa warĩ niĩ ndikuma rĩngĩ tondũ kĩrĩa gĩtũmaga ndĩmwĩre aume nyũmba aume nja nĩgetha ndageke atĩa kĩroko rĩ ngĩũkĩra my father akĩnjĩta akĩnjũria nĩkĩĩ ngũiguaga ũtukũ mwĩna mũrũ wa nyũkwa ngĩmwĩra akahota gũkĩiguaga ũrĩa tathiĩ ũmwĩte rĩu njoĩ ndĩkiumire mũtwe ndamwĩta tũgĩthiĩ metha-inĩ niĩ nderie baba atĩrĩrĩ mami egũtũhe acai tũnyuage haha macaria tũmũnengere biti na rũrigi athiĩ mũgũnda na ngĩmwĩra macaria harĩa ũgũthiĩ uge haha nĩho mũgũnda wakwa ũkinyĩte nginya tũkoima gũkũ thĩ hau ndikeheria hegũtũra ikare mũrathikĩrĩria indo cia gũkũ thĩ rĩ nĩ cia gũthira Biblia ĩroria mũndũ eguna naki ona korwo ahĩmbiria thĩ ĩno yothe tuĩke no rĩu nĩ muoyo wake macaria arakuire twĩ ndũgũ nene mũno na gũcokia gatho tondũ he was my best friend no tondũ ritho rĩmenaga kĩndũ tangĩnina mũgũnda ũrĩa twagaire ithuĩ twĩna nyina wa Njikũ-rĩ twĩthĩka twahanda irio tũkamanengera twagetha mboco oyai twaga tũkaruta wĩra ũngĩ wa kũrĩma mboco na kĩ tũtirĩ twendia thanda ya mbembe na tondũ ithuĩ twĩna kũrĩa no mena gũkũ wĩra witũ warĩ wa kũrĩma na kũmanengera na ngoro theru rĩu macaria korwo nĩendaga kũũrio-rĩ na ndiakĩmũririe-rĩ no uge atĩrĩrĩ nĩ ũrimũ wakwa kĩ rĩu-rĩ tathiĩ kũndũ kũmwe wone mĩciĩ wone kĩrĩa andũ maramenanĩra mĩhaka-inĩ ũkwĩyũria kĩngĩhangĩhandwo mbembe cigana na atumia ũngĩmakora njiguaga menyitaga haha makahanda gakombe ga ciana ona ũmwe ũthi nako irumi athuri na indo ici tũgacitiga gũkũ nĩ ũhoro mwega atĩa na wa gĩkeno na njĩra ĩngĩ-rĩ rĩrĩa tũkwaria ũhoro wa kũiguana tũtiraiguana tondũ twĩna temperament imwe tũtirĩ na mwĩcirĩrio ũmwe nĩ ũgĩ tũrabatara kũgĩa naguo tũhote gũikarania o tũrĩa macani cai tũkũnyuaga kĩroko-rĩ maĩ macani karia ithe tiguo ndũngĩciria mũndũ one tarĩ wĩra mũritũ-ĩ ũmũkore agĩkwĩra atĩ nĩngomba kũnyua maĩ njoke nũme gĩciko gĩa macani save time njoke ngunde karia ũgwata nĩ mũndũ mũgũrũki no nĩ kũrabatara mũndũ mũgĩ arehe indo icio acibalance wega ũkĩnyua gacai karĩa tondũ niĩ nyuaga gatibake na gacukari gatibake na gacukari nĩko niĩ nyuaga maka ũkĩnyua kaigua nĩ kĩndũ kĩ ũguo nĩguo mũtũrĩre wa mũndũ wagĩrĩirwo gũkorwo ũtariĩ
reke tutige gutuika complicated. In fact tugikura twera gwatiriri bwana kiura ati tutige kuhana mwandiko wo hindi nake Paul akiandika koiga atiriri twikai marua magithomeka na njira ĩgĩkũria andũ very difficult to understand. Don't be difficult for nothing. Dinori kwenda gũkinywo kahora aingĩ nĩmamĩgerete na ndĩmwĩre andũ a Ngai tondũ andũ acio othe nĩmakuire no ithuĩ tũtigarĩte twĩbange kana tiguo acio angĩ no anga makĩrĩ kuo ithuĩ ithuĩ tũtigarĩte rĩu tũkũritohanĩria wĩra na twĩna mwĩci thĩinĩ witũ nĩtũrona mũndũ waikarie kamũikarĩre gatarĩ kega na tigu na ndũngĩenda kuona ũguo ona atĩa ucoke utwarire kara gaku o hau warũmĩirwo kana tũtangĩtĩkĩra a Kristiano o dini ũrĩa wama no mwaka tũrũgame rĩu ndĩreria andũ atĩrĩrĩ Jimmy rĩu niĩ ona wĩira nĩndĩraigua ngĩigua ta itekwenda gũtinda ngĩthikĩrĩria wĩira ũngĩkũhenia ona mũrakĩrutwo kũreta mũndũ ũcio emwĩkũĩro rĩu ndĩraugire reke ciugo ciĩko ciĩke atĩa cianĩrĩre tweragwo thukuru let actions speak louder ona ũmũthĩ thĩinĩ wa ũngai-rĩ reke ciĩko citũ na rĩu-rĩ ndĩmwĩrire na kwambia kũmwĩra atĩrĩrĩ no gũtigarĩte andũ mangĩka wega tũranyitana in whatever small way to ndigwĩciria na kĩaya na maũndũ mangĩ na andũ angĩ marutaga wĩra thĩinĩ wa thĩ ĩno mekaga maũndũ maya tondũ nĩmarĩkĩtie gwĩka maũndũ mao mekaga maũndũ maya tondũ nĩmaiguaga nĩ mwĩto ũrĩa Ngai ametĩire tondũ mũthenya ũmwe nĩũrĩkinya tuonithanio mbere ya gĩtĩ kĩa Ngai gĩa cira na o mũndũ atuĩrwo igũrũ rĩa maũndũ marĩa mothe aneka ena mwĩrĩ ũyũ maũndũ macio mangĩgakorwo marĩ mega kana marĩ kĩ andũ a Ngai reke tũtuĩke andũ ega no kũhotekeka gũtuĩka andũ ega no ũgarũrũke to mwaka ũkorwo we nĩwe mũndũ ũrĩa ũĩkaine subua thĩinĩ wa family reke ngwĩre kaũndũ kamwe haha na nĩ karitũ mũno rĩu ndagweta tondũ twĩ Mwea ikĩgwetera gwitũ no njikirwo mahiga ndathire macakaya mamoneka matakwa Jimmy arakwĩrire harĩa hetagwo Happy Valley twathiĩ mũciĩ-rĩ mũthuri-rĩ tũikarĩte thĩ gathiũrũrĩ-rĩ mũrũwe ũrĩa mũkũrũ mũthuri ũcio araugirie atĩrĩrĩ na ruo rũingĩ mũno Bishop nĩ ngũigua ruo mũno nĩ tondũ wa Maina kũndiga tondũ korwo nĩ kũria ndĩroragio ingĩraneanĩte ũyũ true story ona tũtininĩte mĩeri igana can you imagine mũciari akinyĩte hau mwanake ũcio ndamwĩtire ona ũmũthĩ tuma nake na ndamwĩra rũciũ tondũ ndĩna ageni nyũmba mũciĩ agoka kanyamũ gathĩnja oke tũrĩanĩre mwanake ũcio ngwenda gũkinyũkania nake nĩgetha ndĩmwĩre thiĩ kwĩ baba wanyu Jimmy nĩ kĩega mũno mũndũ gwĩtwo Ngũgĩ kĩrathimo kĩa mũciari kĩho thiĩ kwĩ baba wanyu tulia maru hau mwĩre baba ndathima na ndĩmwĩre kĩrathimo kĩa mũciari ona niĩ ndirĩ nakĩo nĩtũranyitana tondũ irathimo nĩ maita matatũ gwĩ kĩrathimo kĩa Ngai ithuothe ithe tiguo nĩ kũrĩ kĩrathimo kĩa mũciari waku na ĩkorwo ndarĩ ho nĩ kũrĩ mũndũ thĩinĩ wa famĩlĩ ĩyo ũrũgamĩrĩire rĩtwa rĩu na mũtungatĩri ũrĩa ũkũroraga-rĩ onake-rĩ mũhe gĩtĩo ũrathimo nĩkĩ gĩgĩtũma na reke ndĩmwĩre nĩ kiugo kĩritũ mũno ndarĩ hau mũthuri ũcio agĩitarĩ ithori Bishop nĩ ngũigua ruo nĩ gũtigwo nĩ Maina tondũ korwo nĩ kuo ndĩroragio hihi-rĩ mũthuri ũcio akinyĩte hau atĩa nĩ ũhoro mwega mũno na andũ gũikara maigua-inĩ ndamũthaitha andũ a gũkũ Mwea gũkũ Bahati tũkĩmũtiga tuĩkai andũ ega Ngai no amũrathime na tondũ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ ũhĩnju wake ona niĩ-rĩ
tukahoya Ngai ati uhinju wakwa ndũgũtuĩka thĩna kũrĩ mũndũ ũcio ũngĩ. Niĩ mathĩna makwa ndĩmakuaga me makwa, ngathiĩ na mũtharaba-inĩ, no nĩgetha rĩrĩ angĩkorwo kwaria gwaku nĩguo gũthũkia maũndũ ti kaba ũgĩkire. Na tiguo angĩkorwo kwaria kũrĩa ũkwaria nĩguo gũthũkia ũhoro rĩ ti kaba. Rĩu rĩ thaburi yatwĩra Jehova menyithia ũtamĩgana matukũ makwa, ngĩe na ngoro ya kwĩga, menye ndĩ wa muoyo mũnini, menye ndĩ wa muoyo mũcacu. Twĩka maũndũ macio mothe tũririkanage atĩ na nĩ ndĩrerire andũ Ngũgĩ na nĩ thumbũra mũthuri ũcio mũno. Nĩ mũndũ wona handũ no korwo wathira raũndi ũndũ wona ũkuaga atĩa na wathaũria Jimmy Ngũgĩ. Nĩ ũhoro mwega na wa gĩkeno, ithe tiguo andũ arĩa marĩa mũikara mekĩte atĩa maiguaine. Na wona twahoya Ngai atuteithie tuna tha ciake, tumenye atĩ mũtũrĩre ũyũ nĩ wa kahinda kanini. Na ndĩreririe andũ niĩ atungatĩri mwarũgama, tigai kuhe andũ stress atĩ ũmerage hemena ũndũ ume gũkũ ũke gwaku kwao atĩ rũciũ mũriganĩtie nĩwe next. Mũtikanauge tondũ na inyuĩ mugaga gwĩ hinya wa rũrĩmĩ, gwĩ hinya wake. O twathiĩ macaka ya Jibi rĩu hemeno yambĩtwo gũkũ ĩwe ngĩkamba kwanyu ameni. Nĩkĩ kiwĩra ameni? Tũĩ andũ hope no ndĩmwĩre o atũkĩhega mwĩhoko matukũ maitũ me guoko-inĩ kwa Ngai. Ayubu arauga thĩinĩ 14 mweri wa gatano kuona Ngai nĩ ateete matukũ maitũ na nĩ ekĩrĩte mũhaka harĩa ũtagakĩra. Tũranyitana. Ahibirania 9 mweri wa 27, it is appointed that a man shall die once and thereafter face judgment. Mũndũ arĩkũigua o kĩmwe acoke eterio ciira. Na rĩrĩ Isaia 57 mweri wa mbere na wa kerĩ, amwe nĩ megũkua ona matakinyĩtie matukũ mao nĩgetha Ngai amehererie maũndũ mangĩ marĩa mangĩkamakora. Niĩ ndiũĩ nĩ marĩkũ macio no Ngai ũkĩmenya. Nĩ tiguo rĩu mũtigĩtigwo na wega na Ngai aromũrathima. Mami wa Karitũ tũgũtwa tũkwendete, watwathika mũirĩtu ũyũ tigatigana nawe, tũrũkaga tũgagũcerera. Rĩu we maitũ witũ na ciana ici nĩ kuona gũra aciĩkĩrĩte rĩrĩ no kuona mena rũgĩte tũtũrĩkie maũndũ maka Karitũ thĩ tiguo tũcoke twari macio mangĩ tũtũrĩkie maya. Ciana ici Ngai akũrathime nacio, Ngai gũthiĩ mbere kũmũhe riri wake, na twĩtĩkĩtie hamwe na ithe wa Wachira na ciana ici Ngai nĩ ekũmwĩka wega. Ihoya ritũ thĩ kũmũrathima, kũmũrongoria maũndũ mega, kũmũrongoria maũndũ mega. Rĩu thĩna wa mũndũ ĩ tondũ wa mwana ikarĩte handũ mũhete kiugo rĩ mathabu marĩa akorwo wagĩkana meciria make ona kaba ciana. Tondũ cirio icio ndori haha Jimmy korwo nĩ mwana wa mĩaka 9-6 angĩnyita ciothe no nĩ kwenda gũkwĩra andũ ame haha no korwo magwatwo othe tondũ hakiri citũ nacio. Na rĩu ndege rĩ mahiga 500 rĩ kwĩ mũndũ roria nĩ rĩ ndirisha ĩ igũrũ rĩkũrutĩrwo kũ kĩrĩa kĩmakĩ matigara maigana. There is details, tigana details. Fatani ate kumenya 500 kuruta mwaniki. Don't complicate life. Tia utuika complicated yate we ku understand ni undu muritu muno. Kuhigira jirafu fridge ri. Arona ka fridge karaga kwa nyumba. Ndayo ngithie Japan ni kuri kindu manya metako ma deep freezer. Riu maraiga tutinagie ngatwike atia njira ithatu cia kuhingira jirafu ni kuhingura murango gutindika jirafu na kuhinga period. Don't be complicated. Don't be complicated. Nyamu ciothe ri iria ciuma ciate to bathi ndiri ndiri kweta thire ithe ti jirafu tondu fridge ithe ti jirafu tondu fridge ithe ti jirafu tondu iki mutumia ni agiakirwo ni ng'ang'i cie birthday
be complicated. Akirie roe tondu ngangiri gutiari ciothe ciari birthday. Neno na ordinary tondu e fridge. Niki kia muguthire kana gakira koiga ndioi atoko ni igara rumire ndege iguru riake muguthire tui naki. Kai aro murathima. Let's not be complicated. Kai tuhuthie miturire. Tuhuthanĩrie miturire in the name of God the Father, Son, and the Holy Spirit. Amen.